much. Oh, sure. Etago CDM Kirato ate dereva ya monene ni na mutheri TBT nego tukire mami witu nego tukire ndetereire gitonga jaba koria keri umare no nyabo dereva ya monene dena mutheri dena Inge gutuka mami witu Inge gutuka ngore digaraka na nyashai Ocean yondo munene Dena muderi Dreva ya munene Dena muderi Thank you so much. Gokone gwa kameme kayo kamoige. Tugethie na mbere na gucenjamuka muthenya wa Thursday, muthenya uria tukoragwo na njorua ya kothi ndugathenge. Njorua itu ni kinyite thutha wa kuriha bill ciganona. Riu maundu makorwo me sawa sawa twi live on Facebook. Ndugathenge mitambo-ini na nie njitagwo Baby Talk. Getwo Generali Gakugi kana Mugaka. Reke ngwire uhoro cio wa ndereba. Yes. Ndereba kwanza thiko ici tene mari ahoreri. Thaa ici reke ngwire thina uria marona. Tondu aingi ao ri. Nio me mucene. Ndereba nyingi cia nene. Ugera kumenya kuria munene ri. Thiko icio nginya ndereba are gitonga kiugi. Ira ndereba tamba ume hanini. Jarie na thimu. Tondu mucene na matereba maingi manene ma. No thiothe. Daisy, thina uria wiho thimu ici ni ciarehire mathina. Kau uracia andu maramenyire atia uria arari guku President Suruhu. Akire urathire kwaria na thimu. Ndereba wake. Haya basi wa Tanzania naomba tuungane. Manake ile tia gasi nimekula Kenya. Jameni tuungane tuondoe ile moto iko huku. Dereva igwa. Kwa jirani kwa kamoto. Manake tia gasi sio Jogorodi, sio Thika Road, sio wapi. Jameni wa Tanzania. Ate kwa jirani kwa kamoto. Moto washwa na GSU. Ndo netwaraga. Moto washwa na Azimio. Moto washwa na Legathe. Moto kwanza ule moto wa blue. Na moto washwa na baiko etagwete Maina Jenga. Moto mwingine ule mkali Dede Nyoro. Sare matigana na Dede ndale ahutio. At least Moses Kuria yeye wazima. Alisimo na Ulaya. Yeye uzima manake anasema mahali pamewaka moto ataenda atoe nguo. Amwage maji. Ukona gwa kameme tuthiete wega. Niguo ni Ngai. Ni turenda gutambura andu maigana ona mitambo-ini ya live on Facebook. Kabisa. Maureen Shi, Peter Mashoke, kuria gwetagwo Kiambu, Esi Wachira, Nancy Jenga, ni uramona. Impio. Peace to Joy, haroroko gwo one Kush Tuvune. Yes. Rusho me live on Facebook. Adio. Turathi na kou. Moni Miano. Terry Wamboi. Yes. Simon Gogi. Hena Ann Mugaka. Yes. Ginya nona twathikire ni andu akuma kure gwitu. Beatrice Kariza koragwo Doha. Ni ndrona ginya mundu uretwo Munyire wa waya. Ngona Thoita AKA Motherboard. Ngona Sir Alex Jami Pishori. Jathi wa iria othe meguku Kushwa Tuvune. Igira live on Facebook. Ni tugukorwo twina njorua ya kothi na ni wega gukwira thaa 5 ina ndagika 23. Mathaa ukimenyithio ni thirikari ya Kiambu County. Thirikari ya Kiambu County itongoretwo ni His Excellency Governor Dr. Kimani Wamatangi ni yambiririo theria wa matura February mwaka uyu. Utheri uyu uri uhanikaga sub county ciothe 12 na wadi ciothe 60 ikoragwo iri njira ya kunia aikari maige utheru matura-ini kugerera mazingira bora jukumu letu. Uri mweri wa gatano gokinyanirio uyu aikari makongana Jumamothi ino tariki 29 niguo gutheria county. Mwerekera munene mikira-ini ya bara stage cia bathi na centers makirongoreria kungania giko kuhingura mitaro ya giko na kuhata. Thirikari ni roria ene iganda mathukuru makanitha mathothaite na aikari othe kunyitanira utheria-ini uyu.
Mazingira bora, jukumu letu. Right, newega gukwira atiriri my dearest ati kone mwena wa Kiambu kwina thibitari ya gikiro kia level 5 kabisa, na thibitari no iretwo St Bridget Hospital Kiambu. Guku ni thibitari na machini cia gikiro kia iguru cia urigitani, magacoka magatuika ni maratangikira muingi wothe wewe na NHIF. It is very important. Very. Na insurance oyothe ire itagwo medical cover. Yes. Icio twaheagwo ni andu metagwo Waithaka wa Cross Brokers. Ndui kana ni maturaga Waithaka na ngeithirie muthuri wetagwo Warĩire. St Bridget Hospital mena maternity, mena dialysis na renal unit, macio ni maundu megie higo, mena radiology, maundu megie CT scan, x-ray, mena ultrasound 24 hours, mena outpatient kone kuga uraigero origituro uinuke, accident emergency services, na mena ginya ambulance, general inpatient services, na mena laboratory ukauga ndathira abu guthimirwo kioro kana guthimirwo mathugumo, uthimwo thakame, mena pharmacy kuri uragura dawa ciaku kana andu ithu tuingi turagia mkona chemist hiyo, physiotherapy, kwena chemotherapy, maundu megie cancer. Ni wega ona we mutumia tani ugathie ku ugekwo scan iretagwo pap smear ukarorwo kana wina cancer ya mithemba, ugathie ukarorwo horo wa breast cancer. Ni wega tukeenda wicokagirie ngatho, tiga gweterera. Nutrition na wellness, psychology na counseling, specialist clinics, kwena theater na kwena oxygen plant, kwena ICU, HDU na newborn intensive care unit kana NICU services. Horana beno 0785 155 550 0785 155 550. Brick Homes ni maragwitira Joska Mara thini wa project eretwo Eastern Breeze. Joska pero noyo ogithina kuria Kamuru na Rwai na Friday wege tugakorwo Rwai nigukuhe icio broti cia ndagika 40 kuma Nairobi CBD cikundu kwega muno gwaka mucie wa guikara kana ugure wetererie 50 by 100 urenderio 480,000 wona wagura cash fali ningĩ no wĩkĩre deposit ya 100,000 balance ũrĩkie na mĩeri 6 na ũratwarwo site visit every day o mũthenya hũra namba ĩno 0721 077 077 0721 077 077 kana ũmacerere kũrĩa Roysambu TRM Jewel Complex second floor waranirie nao kwa loto kwena ki kwa loro kona nini kwa loro kwena 1.4 million Kenya shillings bonus ya 700 na ngari njeru kaure andu honi ona hatare na kindu kahura mabureki emergency break na oitha kwena 1.2 million Kenya shillings ejira ngai no nginya kahe kimutokaya kakigonyaga uguo gakuwa jaki mwena uyu oba kenyita kaveve kazoze kaveve kazoze mpaka Kitengela aisha noma ya 777 bana wakuiru thutha account ada bere thutha ni tuguo ko ni ndo agukomia giti muno agakihinya kenyita we kwenda mbere mwina jaki akere ni dereva kaveve kazoze 777 Ruru baro igoro account matatu simwira Madam Peter ekira kameme shiringi 60 ukahota na besha na petans turauga atiriri ona waigua ne wakiheo ngari teo ni loto tiga kuga ne yaku no ikonine brother kwaca ungikorwo ndui sheria cia barabara tunakuhitaji road safety campaign irongoreirio huthiri mwega wa barabara ukarora mwena tiga faga kahora nene njugire kwena bridge tiga kugera rungu
gera iguru wende onawe na korwo we ndurenda ithuĩ nĩ tũragũbatara. Ĩno ndĩraiguire mũborithi ũngĩ akiuga ũngĩgũthĩrwo hau he bridge na nĩ yakĩtwo ũtangĩkĩrĩhwo ũrĩhagwo thiatangwo ona mũndũ ũcio atangĩgĩthitangwo wahiana ta ngũ na mĩthembe. Hũra *675# wĩyandĩkithie kũrĩa kwĩna instructors ega ũgatuĩka no just a driver but a competent driver. We wĩ ũmwe wa arĩa mahũragĩrĩria andũ ngari-inĩ ta mboco. Nĩ twakũkania ũhoro ũcio na roho ũcio ndũgakũnyite tondũ nawe wĩ ngari ĩrĩkũ. Stop overloading. Hũra *483*4# ũrũmĩrĩre makinya na ngĩcokereria nĩ ngũkũhe cia loto ũinũkie 1.2 million Kenya shillings. Maũndũ maku makorwo me top kama top 77700 account ĩkĩra kameme ciringi 60 weterere mbeca baribari maũndũ makorwo me sawasawa ciandĩte wega gwa kameme. Nĩ ũrangenia ũgĩka atĩrĩrĩ tondũ nĩguo baba itwekaga ndagwetaga eka nĩ makĩari na athuri arĩa angĩ na nĩ athuri marerana mĩrongo nyũkwa na nĩ mũthuri mwecake nyũkwa acio nĩmetĩkĩrĩtio nĩ TBT koguo ciandĩte wega thaa 5:30 njorua ya kothi na nĩ njorua ngoretwo we ona ti kũũria nĩ gũtũma email ti mwoneki we Ni aria we obeire
hapo sasa. Alisema haezi kuja. Huyu ni nani? Huyu ni nani? Mwalimu wa hesabu. Ajali. Alisema huyu hawezi enda. Ako wapi? Ako huyu ni nani? Alisema haezi kuhubiri. Huyu ni nani? Wewe mwalimu wewe. Wewe. Alisema aje na kikisi? Mwalimu wa kikisi? Ono mwalimu watebie kwere netagocha ingoyo Atira kagathie. Atire ugagoria no huyo ingoyo. Thank you so much. Wow. Thank you so much. Asante sana goko ni gwa kameme kayo ka muingi tabarira ni ya gucanjamuka na muthenya wa umuthi tukoragwo twina njorua ya kothi we uratuthikiriria wi goko Kenya na kuraya na Kenya hamwe na aria maratwirorera thiini wa mitambo ya kuria gwitagwo Kameme FM official fan page on Facebook. Tuko live ndirona ehiana mwaki ehiana mahoa ma love emoji love hugs welcome njorua ya kothi muthenya wa umuthi kitumikire tukurehagira njorua ya kothi muno makiria ni gukorwo tugikuumiriria ni tondu wi murata witu kuna ona we uomokete ugakinya ngathingi ugaikara ku iguru winyihitie na we urenda kuonjereria muturire waku we urageria gukarema we ugaga nama ni riria nganyitaga shati takau kena njorua ya kothi uguo na gatire na kora we ni riu kaya andu acio mahoyaga marorete ku ni riria ngahie na mugaka ni kaithue twarogirwo apana ukamenya andu ni mageragira maundu maritu mikuru ina nduma mangigakinya kurugama na we ngai arugamite na we utagereire maundu maritu ukahumbira nda ni wanyita muthenya umuthi ngatika muno makiria tabarira-ini ya gucanjamuka for the first time njorua ya kothi maguta mahiana uguo ni aikorwo riu he hindu wanandehera maguta mahiana this eo njorua maguta mahiana this uria yana njaka you know na ringi rimwe ndimenyaga tondu yo hatiri undu wa mundu ihuthagia koguo muthenya wa umuthi muthikiriria wa Kameme nitutikite muno ni gukorwo twina njorua ya kothi na twina murata nie wakwa muthoni wa Kirumba na ni njui no murata waku we uratwirorera hihi na we utaramenya atiruri uratwirorera rarigwo ucio ni kiaraiga tondu atuigaga hau na suspense ona tutikire hakuhi gukwa ni ao sas ndio ni hona ndira igiri itithirite muthenya wa umuthi twina the one and only evangelist Lucy Wangũnjiri ucio ni we njorua ito ya muthenya wa umuthi na ni mumemerekia we gatu ni aria twitaga philanthropist ni mumemerekia ni muini rwimbo ruru no turirwo ina ringi ni muini wa nyimbo cia kugoca Ngai na ni mutungatiri na tugatika muno ni gukorwo twina mutungatiri heke mwariganirwo muhoi njorua kiu nikio tugatuma tukaga kiu nikio tutangiriganirwo tondu ni ndi wa kanitha yake ri rucini sandiri kumotene ni heri mwe tu hindi no kurari na corona augire ni tukuria giathi na witiki ni ndakwira kiria ndanyuire tondu nikaba kumbura ni ahoyagira ni kiria ndanyuire kiu ngaria bada ndikwira andu mitambo-ini yo karia woka njorua tondu ndacoka kuigua ahianyu igwa ndeire giathi no ndacoka kuigua ahianyu kiuga ni thaa mugwanja. Karibu sana Evangelist Lucy Wangũnjiri mwathani arogoshwo muno. Good morning my beautiful girl. Good morning. Getting beautiful by day. No urathakara uhiana mariro etagwo Ngai ni wogaruraga andu makahana mariro korwo niguo hana we riu ninge kuinira mariro no njega mariro no njega tukire ndogo we are beyond boundaries uhiana mariro
You look very, very, very good. Ngera Ngai nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũkorwo haha nawe. Amen. Rũcinĩ rwa ndageria kwĩbehave na getha nditinie mũtangathi tindi ndĩrorania ciũria. I have prayed. Nĩ hoete biũ behave. Koguo ũhota gũ contain the power within. Nĩ ngũgeria ũrĩa ngũhota. Amen. Karibu sana. Ndĩrenda ũgeithie mũthikĩrĩria wa Kameme na mwĩroreri ũrĩa ũrakwĩrorera. Aragũikĩria malove. Niona ndirĩ ndaikĩria ũguo nginya ndĩraiga atĩrĩrĩ kaĩ niĩ ngahost ũrĩ njoru ĩno ya kothi nĩ muzima gũtirĩ hĩndĩ agakorwo gũkũ anjete ona nĩnjikĩrio malove no tũgacokeria Ngai ngatho na makĩria ngenyihia nĩ wa mbere kuoneka kũrũgamia maũndũ maku ũkoneka na wa kerĩ nĩ gwĩtĩkĩra gũka tabarĩra ya gũcanjamũka nĩ thengio nĩ twenyihia mũno. Thank you. Geithia mũthikĩrĩria wa Kameme. Ndacokia ngatho mũthikĩrĩria wa Kameme harĩa hothe ũrĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ hakuhĩ njuge nĩ thinacara program ĩtagwo ita harĩa muoyo hakuhĩ njuge ũguo nĩ ndakũgeithia na ngeithi cia wendo wa Mwathani kuma ũriku wa ngoro yakwa nĩ ndakũgeithia nĩ ndakena mũno gũkorwo na Baby Tops mũthenya wa ũmũthĩ mũirĩtu nĩ ndĩmwendete twanamenana no tũkwaria macio no nĩ kũmenana kwega kwa wega gwa gũkũra tondũ akanagio ingĩmũkania ũndũ nĩ kũngirĩra ngiragĩra ndikamũkanie no rĩu ngakĩmwĩkĩra level ĩrĩa njigĩte my daughter getagwo Hopelin rĩa ndagakania ũndũ nĩ kangiragĩra koguo rĩu wakĩrumba rĩo level ĩyo so ndigĩkoragwo na thĩna such a big honor gũkorwo ndĩ haha mĩaka ĩrĩa ndũrĩte Kameme ndirĩ ndagĩa na any of the presenters mecirĩtie niĩ no njikare hau tiga gũikara njorua ya kothi mĩaka ũyũ nĩ mwaka wa 24 wĩtagwo rũgamĩrĩre coiria ingĩ gĩtagwo nũgamĩrĩre gĩtagwo njĩke atĩa no ndiĩ ndoka ona Kameme-inĩ TV-inĩ ndakĩlaunchire gĩũka rĩa mbere no nyonaga mũkĩrehe andũ magaikara makahunjia ngĩgaeterera itu ũngeithĩrie kanda ĩyo mũriganĩtie no ũreke please ndĩhumbe ũthiũ ndikamũrore ndĩ na mwena ũyũ tondũ nĩ ngũtera-ini no kanda andũ arĩa they make the world better by being in it atĩ wamũrora nĩ ũkũhĩtia kinya ũira ũkũriganĩrwo kinya nĩ ũira koguo kanda ĩyo ũkareka ndige gũikara noigua atĩ ndaheanĩte harĩa muoyo kĩrĩa anyuire aikarire mathaa matano agĩgokĩra aikare ho. Oh my God, I love you daddy. Nĩ ndakena nĩ ũndũ wa gũkuona na nĩ ndacokia ngatho nĩ ũndũ wa gũkorwo ndĩ haha. Karibu sana. To behave. Njorua ya kothi. Kau nĩ kuga atĩrĩrĩ hatirĩ kĩndũ kĩngĩ gĩkĩrĩte njorua rĩu njorua rĩu ĩyo nĩ gĩkombe nĩ ngũga ya kuga wĩ njorua ya kothi no nĩ wauga mĩaka na nĩ njũĩ nĩ tũgũkinya harĩa ha mĩaka ĩyo tũrenda kũigua marĩtwa maku mothe imagine nĩ ndĩrakũria no nĩ ngũrĩtwo nĩ toro na ndigũcokia icio na nĩ tũkũmenana rĩu mũthĩ rĩu nĩ njũĩ tũgũthiĩ wega tũtimenana. Let me tell you rĩu ũmũthĩ ti niĩ ndĩ hau ikarĩte koguo ndĩ haha nĩ ũndũ wa gwĩtwo of course kwĩna ahunjia aingĩ mũno ona andũ manoka gũkũ ũngĩkorwo gĩta no rĩu wakinya ahunjia gũkorwo na niĩ ngwambĩrĩria koguo na niĩ ndahoya na kwĩna andũ marahoera right now na nĩ ndakena nĩ kũhingũrĩra tondũ nĩ hũrĩtwo mbara nene mũno kaithuĩ tatwĩtaga na ithuĩ kwanza ona twĩ Mark Bishop rĩu no nĩ twanjĩrĩria thabarĩ ingĩ. We give all the glory to God. Niĩ njĩtagwo Baby Top nĩ ndĩrenda gũkũria we wĩtagwo atĩa marĩtwa maku mothe nĩ andũ mandĩkĩte handũ the Queen of Radio ndĩrakĩra ũguo ndĩroiga ha ngumonogoci kũrĩ Ngai. You know me, I've seen you grow no inyuĩ nĩ nguonete kairĩtu kanini gagoka ũguo no gĩkeno kĩu ũkoragwo nakĩo gũtirĩ ũngĩmenya kinya rĩrĩa wĩna maicio maku no niĩ menyaga you know gĩkeno kĩu tondũ mũthikĩrĩria ndekwenda kũmenya marĩa tũragerera ekũbatara gũkena koguo nĩ wega kũmahe back na rĩu mĩtheko nĩ ĩgwatanagio watheka arĩa mena kũrĩa makariganĩrwo nĩ marĩa maragerera magatheka. Mũgeni waku arĩ niĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ njĩtagwo Lucy Njeri Wabũrũ Mbũrũ ahurũke ũhoro arohurũka ũhoro ithe ndũrakĩmumagaririe kinya gũkinya no ũramũrĩhĩra thibitarĩ no ndirikanaga maũndũ marĩa waneka mababa witũ we na kũnyenda na njĩra ĩyo no ngĩcoka ngĩtiga gũtũ Lucy Njeri Wabũrũ rĩu twĩ na Wabũrũ mĩaka 28 mĩhĩtũku rĩ ngĩtuĩka wa Ngũnjiri hau nĩ ndĩrenda tũke na rĩu we ũmenye ndũ barĩ mũciare koguo ũndehe kahora nĩ ndĩrenda kwamba rĩu ndirĩ ndagwĩta Wabũrũ nĩgetha rĩu tũthiĩ ũguo ndĩ mwarĩ Wabũrũ twĩ Wabũrũ nginya tũkinye Ngũnjiri na ũgũciarĩrwo kũ? Niĩ ndaciarĩirwo nja gwitũ nja mũciĩ gwitũ
ndaciarirwo nja nä ndandäkire å guo thä inä wa ibuku rĩakwa nä ndaheanire story no imwe na no we nduthomaga we wendaga kuona na kuigua thagä rä ria å guo no gå thoma maå ndå rä u nä mwe postaga kä å ndå kä ega gä a gwä kä ra andå hinya å yå nake akanjä ra tä gwä kä ra maå ndå serious andå aya matå buataga matienda na nä guo matiendaga maå ndå serious å yå ekä raga akarumana akarå mä rä rwo nä andå 50,000 arä a mararora å rä a arumanire niä ngekä ra kiugo gä a gå tå ma wä hande kiugo gä a gå kå mä rä ria må tå rä re-inä ngarå mä rä rwo nä andå 3,000 that's the society iyo niyo society ria turatura riu nani ndiramwire ndiri hindi ngacenjia I cannot succumb to pressure jeji uria nie njui matiendaga maundu serious itirira hau nituguka ithari riri ndaciarirwo nja for sure muthithi mami witu ndathire thibitari kunjiara no imete mugunda ndaciarirwo itura ritao Kihingo Muthithi Murang'a County maragwo irio Kigumo kure turari hau aitu njari hau itangire hau gutiari itangi gutiahanaga uguo ru urakorire gukora haniri uguo twagia kindu gia gucenjia mami imete mugunda na ihu riake etereire muthenya ukinye no ima mugunda akihuhia riake arekia murigo riake ri uguo no boigire coco agiuka gutengera guthie kurora kairitu kari gacanuku kunyimite na ihenya muno koguo guciarirwo nja utari thibitari gutingigiria mundu atuike uria ndi muthenya wa muthi amen tajira atiriri riu wi wakaigana gwitu wa mugwanja wa mugwanja ni tondu andu maragia kaundu manyo no ria ndekire hindi ya mathiko marugeke we namba cigana riu macio tutikwaririria kino barama I was born for the perfection ku perfect family mugwanja namba mugwanja ni uguthie cukuru ini ndathire thukuru tutina kinya cukuru mami witu etagwo atia mami etagwo Esther Duta wa Mburu na baba witu gwitwo baba etagwo Bernard Mburu wa Wacori ari muhiu muno no Ngai ni mwega ari muhiu guo ni atuthomithirie amen na ni arakihurukiria o tori orakionire goko at night one gera Ngai ni thengi amen mami ehone na hinya na njikaraga na mami riu kumumiriria na ni twindugu na ria ngiu ni agire hinya ni mwega amen niguo ni guthoma ni guthoma waingira cukuru ko Muthithi primary school gutiari nathari hindi yanyu ni ari nursery ndaingirie nursery 1978 Muthithi primary school kairitu vibrant na guthoma Gikuyu nirute guthoma ino twathomithagio Gikuyu nikio ndi Gikuyu deep gukira to ni ndekaga Gikuyu as a course ni athomithanagio na riu aciari aku mararuta wira uriku hindi iyo ni kurima hanini no baba witu aturite food wa bao na wa mahiga na aturite athiete na thikiriu wetagwo kundu kwingi guthie gwaka atura mafuti matugene mafuti macio guthie kurigwo mawira uria aruta mbao orova niguo baba aturite na ni muguthoma ni mukuingatwo baba tuingatitwo hanini ni my brothers maingatitwo na hendo maingatitwo ri ni tondu baba nyathomithagia ciana cia mwari wa nyina akoya ciana cia mwari wa nyina ingi family two of the sisters akamarehe othe kumathomithia hamwe na ciana ciake riu nie kuingatwo atene school fees ndigana kuingatwo wow ni uguthoma wega Muthithi primary ni kuo ndathomire na kuria ngwiraga ndatuikirie head girl standard 4 ate ko kairitu ka obedient kuna kuhoya ndahoithagia mwalimu akambiriria kuga ni uguo haya ni uguo kai wathia Sunday school ko ndathia Muthithi PCA church I'm a product of Presbyterian no iguaga andu aria mari order ni the product ya Muthithi PCA koguo wi kuria Sunday school ni urahoya na wathi cukuru ukahoithia ndi cukuru ngahoithia muno ndambiririe niguo ndatuikire head girl ndi standard 4 na kuhoithia no hindi itana kinya standard 4 maybe nitugugikinya hau ri ndi miaka 5 ri my own sister uria we hau uguo mbere yakwa na hau uguo ni mwarimu Nakuru na nitukuigua rwimbo rwake hihi kana muthenya ungi uri hura ari mwarimu wakwa wa Sunday school among many others mathomithagia my own sister na ni ndu wa kwenda Ngai uguo ri ndina miaka 5 ri no hindi ndurakora na nduramenya no uria twana muhonoku kiari angi uria wothe ona mathio magana nie ngathioma makaiga kaundu ngoigana nie cakara baba no ni urimo ni ni kuri honokio igua andu makiuga kuhonoka tikuga ni kuri urimo muingi muno wa andu kinya umuthi wathiomaga wifo mama shata ni thiomete bio no ndirathioma uria marathioma tondu wikana kanta bira ka to ndi mwana ndiari na understanding no ndahonokaga o Sunday o wathio kanitha kwario no kwenda kuhonoka riu my sister yuga soka ni wahonokire no riu tondu my sister ngi na ni njui ni atuthikiririe ciato uria kwendete my sister cio anjiraga erare
ndehere twethambaga maguru tugakinya muti nagetha mundu ome. You know you don't know that. You should know people. We ndoyo guo gutiari iratu kugo riu muome wethamba ri haha riko-ini ri hakaigwo kiruku mukinye muige maguru ruku-ini mume. Riu my sister ri arandindika ati niwo kwamba kuma ngira rukuru ri aginye ndigukugirira ndukiri muhonoku we na Wainga mwe brothers. Riu maranjira uguo na ndina miaka 8 we na Wainga na hindi niguo twetigirite Wainga na wahunjagia na wahonokaga every Sunday nginya ukarutwo. Riu my sister akinjira nduri muhonoku we nduri kindu we na saitani mwe wane nonire saitani wewe. Riu kona tondu ndakihonoka kwore riu Sunday ni ngathie honoka nona riu wana riu kworio ringi no konoka ngoya guoko. Mwalimu withu etagwo Ndung'u wa Kanoga, mwalimu Ndung'u wa Kanoga arohuruka uhoro ni apacire. My sister akanyona akajira uka ni wahonokire na mwandakirirwo njigire wa irimu ituru kwaraga. My brother uri ungi uire mundu wa nduthi na umenya riu ni ageire ngari maundu we no sa Ngai na akiraga tukarugirwo cabaci akoiga ndiniria ithe we ndoheo yaku ukiri muhonoku Ngai wo mundu Bible yugite ndukano imane ngoimana nderu ithe we nduri Bible na my brother yagaga thoma ino akori ni thomo gwanja yugite ndukano imane ukahonoka kwa ringi. Ngai imagine ni ngumweza basi ni ngarega ndaga kanjeru we eno so sad no nginya ingiathire honoke riu ni wanyona akirumba bisi ni honokete maita ta 10 kana ngiri ayo korone every Sunday ne ngiri no agithomire no ndagithomire ni kuhetoka muthithi primary ngithoma hindi yo ndi hau uguo ri mimi tikoro hau kwendaga kumenya ri ni ndageire na ngurubu ya ciana cia itura ritu ndamobilizaga magoka gwitu tukahoya na tukaina ndina miaka igana close to 10 years. Yes. Iyo ni Beyond Boundaries. Riu Beyond Boundaries yakiambiriria hindi yo ciana umenya neighborhood gwitu yari Catholic amwe ni Catholic ayangi ni Anglican PCA na ni hari na Seventh Day. The ciana ciao twarikia kurikia turi nini uguo tutanambiria gwithie migunda kuma utuku mokaga gwitu hwaini na muno Saturday hwaini tukaina ngamakuithie ndari na kwaya yetagwo kwaya ya Lucy tukaina mambagiriria kuina me haria riu muthi ndimacemanagia nao makanja ndari wa kwaya amwe ni matuiria angi ni moririo uguo no magacoka angi whatever ngainithia ngacoka ngahoithie mami akanjitaga we riu rikia mahoya andu mainuke nona mahoya maya hoya gokanjira ndukwenda makwa namenya oyo ni tuthiite kinya kundu gugatuika na wangunjirio kuhoithia turi akego woire kia hoithie makoinuka tondu turi ahotu mairio asa mairio nginya ukagutha na no imagine hindi no at 10 years korwo ni twahotete korwo aciari akwa mari na position ya gutap kiheo ri mangiagitapire makibuild hindi yo ndaiganaga uguo na kinya my sisters no ni kugutho baba nake ari muru atugutha mami tiri kundu mami athiaga tondu no njarie no Ngai aturekeire macio tugugithie na hau uguo tugikiaria ni tugukiuga uria twathiaga kurimia kwene ni warikia primary ni ndathie na mbere na ni wahetoka na ndageririe I was kwanza ari mwakwa ri makenaga ni nie ndu wa githungu giki wiguaga ngegeria kwario na wigua gikina ero na ara itaratwarana I was good in English githungu no mathabu ndanyitaga tawe tore ari ndori-ini mathabu twakihanaga uguo riu nie ri 1986 niguo ndekire KCPE ndeka KCPE ri ndahitukire undu nderiragiria guthie Gituge Girls Gituge Girls Mogoiri nderutagiria guthie uguo na ni wakinyirie max ndakinyirie max ni no ndietirwo gutietanagwo hindi gutiahanaga to muthi na riu ndaga gwitwo ri gituika baba ritu nake akihita kiuga gutire muiritu wake ugathie boarding ndarira ndahoya ka imagine I am the head girl ni mobilizaga ni ndathiaga primary parade arutani makakibaba gukira Lucy tago Lucy Boro hindi Lucy Boro ahoithie ahoithie na ndatengeraga by the way I'm also good on a day so many awards cia gutengera cia kwenyera ona mutuka ndenyeraga rimwe ngathiururukwo ni aria mokire na no ndirenyera a story for another day baba kihita gutiri muiritu wake na nie hitite mbere all my big sisters ma performete kinya tocio mwarimu
ari athi thukuru ya boarding baba igite gutire mwana wake ugathie boarding ni undu wa kuruta wira mucii hwaini ngirira ma baba githaithwo ati nigetha murute wira mucii hwaini ni guthie kurima ma baba githaithwo akirwo muiritu waku turone na kindu thiine she has a gift mutware reke mathie reke atwarwo gituge girls reke atwarwo mugoiri-ini oyo baba kiuga uria kwenda kumuoya mwenda muhe wothe athie wothe uguthi cukuru ku Muthithi primary na Muthithi secondary I have an uncle na ini atuthikiriirie tondu ni akwendete muno is a bishop na ni mwarimu Murang'a tondu ari mwarimu athaithire baba kaitu gaka karoneka kena kiheo ni kuina niki tondu riu apart from home Sunday school gituika Sunday school leader wa ciana cia Sunday school ndina miaka 10 no muthedare na maundu macio araiga muthome no mwike maundu ciana cimobilizire twathie competition group yakwa niyo iratoria niyo irahotana akiro ni tuteithie Lucy can become somebody agithie handu ego concentrate na githomo kiuga ndakwenda wana ucio akiuga wana gutire akiuga oko nduguthomera Muthithi secondary ume guku na nyo mami akithie kumuthaitha ate wo ireke mwana uyo athie twahurirwo ithuothe nie na mami na ari ange mari kuo othe mami wodi mami kara wodi kaya nyuaga mami kire baba ona ndiko ni twi ndugu na baba nturari ndugu nake tuyuka guthira kana ukuru-ini wake gwi mwendamuririe baba na unjire tu tondu twi ndugu we ni witwari ndugu na maidada no ino ni ndugu ya ru kumenya ndio kuhonoka gwakwa this it tondu ndamenyire ndatura thurite muciari ndire handu ingathi na ndire kihunjio ingihunjia because the Bible says kirathimo kia mbere ni gutia muciari wakwa but it took a long time na nigugi kugwetera macio na tuiguithanie na baba muthenya umwe ndamurie baba njira the truth ni unyua bangi kwindi wanyua bangi baba ni uri wanyua ni unyuaga ni uri wanyua bangi etha gakinjira kanyo ni oriro you know was named after the sister na ni anyendete muno kanyo ni uri wanjuri uguo ni ku baba maunjire tondu ithu tutie twakuona ugitugogokagwa no mababa maundu maria wanatwika you know na maria nie wanangererio kimenya kabia ni ndonaga kiria kiari thiine waku nikio ndagitagira you never know icio we ungiairwo ni arume aya arume na kagweterania na ni ndari mwende by the way akagweta ai ona family ona kwi mathikiririe maratheka haha he family ithatu mendaga nie na my sister othe hamwe aya anake a muci umwe na no ndimagwete mitambo-ini we kuigua na baratwenda twi primary twi secondary ni twi hamwe wici nikio giatumire baba atuike very tough tondu ndugwa twacirirwo airetu atano marumaniriire baba makirega ngimuria baba ni uri wanyua bangi kinjira ndi ndanyua njohi wanyuaga reka ndanyuaga pio njohi na mutingemenya kumbe nikio hindi o mathe ahurwo athi akoma thibitari ni bara ndaciarwo ni ona ndaciarwo wa kirumba mami witwe na mweri umwe ndatigirwo na cucu baba mami ari wodi kuhurwo ahuritwo na tekwo tutigaga ni egukira tutiamenya ni ekuigwa na riu hindi ori my other brothers ame akora kururi ni mahonokire marahoya na my aunt mahoyaga riu mahoya baba honoke uria tutoria nduraga hoyaga wa kirumba honoke uria rahoya honoke no gwa rathuka muno uria turao my brother manyitanaga makarabasaika makahoya agathuka baba ni gwa thukire muno baba itu ndaigana kuhonoka kinya tukona kinyanga kira kamera gaide iguaga yo tigana nake ningi kamenya who God is kai Ngai acokagia mahoya atia kai Ngai ageragira njira iriku oni turia rise wa kirumba witu let me tell you riria urahoya ukonaga mahoya maria urenda matiracoka ri Ngai da concentrate ga on gucokio kwa mahoya maku ta we kuiguithania nake his concern is intimacy more than act niguo githungu kiugaga Ngai akinyiraga ngoro citu koguo ngikorwo ni aramenya uria muragerera muritu noguo muramwetha ni mukumwetha no nginya arituhie pio arituhirie magwitu madakwira twarira mama my sister mahoyaga mutaro magathie mutaro mama gathie kumarora kamakora mama ririte mutaro marahoera mami matirithie kumuona thibitari thibitari gutire mundu ri wathi kumuona gutire ki ni gutundio akuya thire na inoka agacoka hindi mwe tukimubangira ndarora mutumia uyu ni oraga no rugo rora kundu kuhana atia na kwao niguo kwari thina ndari kundu angiathire ni thito umuthi tutaurika tondu ni ukuhota kwiiga rutare mundu no igire gukuhura ona nie ngunjirie igirira kuhura you know cannot but those days ndari nagwa guthie kwa waroria kuhana nyumba ya nyekiguka whatever my brother hindi mwe akiuga enough akigera umwe ucio wetagwo Lucas akirehe thina akira baba ndenda mami goku tondu ndenda kurua batira atu ni me secondary akirwo mo nyukwa mwenake
ngumuhora oire banga ngai kira baba gugutinangia baba gugutinangia ndore thiini oko mami ndegukorwo guku aya. so some of us mwatwana kuria tumite abusive marriages kuhurwo na kinaki na nigwa thuri othe mari gutiari gwa kurira ta gwitu gutiri ungi akuhiriirie kinyo nigwa turethie kanitha na vanya na tuhura tuthie kanitha nyarenda tuthie kanitha na neramuhura mwahoya neramuhura twahoya muno nyarahoya mami ahoya muno soso nigwe muhoi soso nwe watumire mami ende ngai na kinyaki soso arohuruka uhoro kumbe ngai no agoka kugarura baba atuike muthuri ithuwe ndui baba itwe mundu mwega nyitirira hau ndirenda tu hau niho turirigia nao ithu turenda gacama gaka gakuhurwo ni karangeria muno mami ahurwo ndio tandikirwo kaima twahuragwo nithi twahuragwo mundu mwahitia ri turahurwo ithuothe riu na niko ona gwakinya handu gukathira cukari we kwagaga kindu nyumba riu ni ndatumagwo tondu wa kuhoyaga wakwa ri ngaendwo ni family ngagia favor kajuge ni gwitikirika riu mami manjiraga thiire thogu atiriri gutire cukari na mehana kamera baba ndeke otire cukari mongenywa ndubia no mukue ucio ari mau ucio ni mau ya biu ate ongenywa ndubia no mukue tutingikwe no ni tukwenda gugwekerera cai cukari ni ndacokia andu yangi guti ungigeria gucokeria baba gutire maguta matawa kana makuruga ingetherukio mungiria no mukue ndakoragwo ndina nja yani ni uramenya kiundu kiria gukuria wakira riu hindi iyo arakara okone mami ukuhurwo mukuhurwo inyuothe ngai mukuhurwo inyuothe hindi imwe twerirwo kuna my baba aukiria kiuga no ekona aya my sister Maria Grace na Martin makiuga ni Lucy na maroiganenie ni tondu uria ndi muhonoku maigita my sister jete ndakahonoka akanjira nduri hindi ugikania na baba guku wi muhonoku tondu wi muhonoku ndukumucokeria wi muhonoku nduguthie na hau murume na wi muhonoku ndukuhoya akue Ramuria kamuhoya my sister ikaragu akahoya tukamukora akihoya niki mwathani ndahoya baba akue ngai akue mwathani akue ucio ramatini dunia no ndi muhonoku na nijirirwo mundu muhonoku ndungihoera uri ungi uru ngoro ni ranjira baba ni akue no ndingetumura kanwa ndingetumura ndirira hau turogie mohoro ndingetumura njugi akue mathina maria mundu ageragira muhuro wa thi makoragwo mekumuhaririria iguru ria a future igoka korwo twamenya ati rucio ni rwega gukira umuthi mundu no hold on ni ndingiendire ngai na ndingiamumenyire uria ndimui tiga ni uria ndarerirwo urokumia rama shika taraba we no igwa njorua uria tondetio uyu niwe mwana wa mau uyu mena ligiji uyu mena legathe nyitirira hau ni turarogia itha na ni tugucokere na njorua ya kothi mwaura wa Wanjiku ari haha ndugathenge ngai Mother ukamenyithio ni Petans Driving School and Computer College tugikurehera tunakuhitaji road safety campaign erongoreirie uhuthiri mwega wa barabara gukua andu aingi ugakiria muigana uria wagiriire ni mugaru na watho say no to overloading tunakuhitaji wiyandikithie umuthi Petans Driving School uyu ni mucie wa matho wa driving skill jitakireku Kenya na diaspora tusherere Ruiru kongethera stage Juja Makongeni Keno Muranga Lemuru Kagia kwina thoko Mwea Embu Chuka Makutano Meru na koge koige kana wiyandikithie kuhitukira our website www.petansdrivingschool.co.ke Vibone 0721328383 kana 0705050504 kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma kameme kayuka muingi ukireherwo ni Isuzu NQR. We called off maandamano so that people can keep vigil and also pray. Tuko tu pale kwa sababu ya kuomba na kuwaonyesha solidarity. Maisha yamepanda, yamekuwa magumu, chakula imekuwa ngumu kupata. We condemn police brutality. This country, you are also suffering the way we are suffering. There are so many Kenyans, Mr. Speaker, who are dying to serve this country as ministers. If people want to have joy riders, weigiririku no shaba Tharigo mwena wa Laikipia kuga ni matiganeirio ni thirikari na mubango wa bara ya njohi cia ibango kuhurwo njeki Kiambu.
Ni ceceni yaku ya kimerera Kameme Kayuka Muige gikwamukira metha-ini ito ya mohoro itha-ini riri ria thaa thita cia miaraho Mugikuyu augaga ni huko igitegwo na itate haria cionerwo cigeikia na athuri magicokereria magiri na no mogururu cia micii jetagwo Mwaura wa Wanjiko. No muhaka minista wa ugitiri wa thiini Profesa Kithure Kindiki akuwe murigo wa ikuo orodo umwe na nguraro iria ciumanite na mirurungano. Njuragano icio irakuruhanio na maofitha borithi kuhura andu acio marithathi haria seneta wa Nairobi Edwin Sifuna augite amwe ya andu acio ona matiari mirurungano-ini iyo. Sifuna aritie o thutha wa gucerera haria makomete thibitari-ini makiamukira urigitani. Ethari ngui haria maikaraga mwena wa Kianjogu, Salama, Laikipia ne makaite makiuga ne matiganeirio ni thirikari na njira nene. Kahinda-ini gaka mwandiki witũ Francis Mwangi wa Wawira ni araraniria na ikari a mwena uyu wa Salama. Thengio makeria na imokoe mora nyamukira kuma mwena uyu wa Kianjogu gukwari wodi-ini ya Salama na otogu wa gikorwo gitariria ni mani ati andu aya ethari ngui makoretwo magithie makigerera mathina matiganite moritu matiganite ma muturire na riu ni mwaka umwe na nuthu miaka iri irorete kuinikirira o magietagirira thirikari ikorwo ikimateithiriria hari kumahe migunda iria yamerire nigetha makorwo magitwarithia miturire yao na mbere. Na kwa ihinda riri haha tukiri nao haha no mbere yo tukwamba twarie na mutabania wa mihango gikundi-ini kia ethari ngui aya ihi akorwo agitutariria ndeto eno makeria maundu maria marakigerera na ihi mangienda mateithike na njira iriko. Hamaritwa makwa njitagwo James Mwaura Njoroge. Thirikari iria tukoretwo nayo ni anateithia IDPs na njira imwe kana iri ingi na mahinda maria hakinyiriire guteithia integrated IDPs hau noho maundu maitu mahitaniire ni tukuria thirikari itu ya Kenya Kwanza iria tongoretio ni His Excellency William Samoei Ruto yuke iteithiririe aya na toaya ika ginya ona aria angi mena kuguo nja. Ni njitagwo Mary Wangui Mwangi na tina kiha muno guku tuikarite kundu mathina-ini kumera twahurwo ni mbara na riu tutionaga andu oka guturoria turiagwo na mahuti ma githaka twahutire na tutiona gwa guthie tutire nyumba tutire mirengeti riu turiraga ateti maragiteta na ku riria manene maragiteta kana mararwa ni turaigua uru muno tondu handu hamoke maturire mathina maitu mararithwo mathina mao. Macio nimo mateta ma ethari ngui aya makienda thirikari ikorwo ikimateithiriria nigetha ihi monekana muturire wao ni ukugacira na njira iria yagiriire. Reke nyambe njoke mwaro kuri mwena wa studio kuma guku Kianjogu wodi-ini ya Salama Laikipia njitagwo Francis Mwangi wa Wawira kuri studio. Ni gatho Francis Mwangi wa Wawira. Na mubango wa guthaitira andu aria mari ukombo-ini wa njohi ni uhuritwo njeki riri itacukia ria kanitha rithegete matura-ini ta uria turamenyithio ni Zakari Kamau wa Njuguna. Asomorire tene unyuire riku riu Diamond na nona anywa katago kadaya na riu arokerire tene no haha tuoka twaringithio ni wendo wa Ngai kadaya kauga gathira ni meario gatagati ka amwe mari mubango-ini wa kugarurira kuma kuri unyui wa njohi kuma itura ria Kang'au Ndenderu gicigo-ini kia Ubunge gia Kiamba mari na mutungatiri Jeni Wanjiku Ndung'u uria urugamirire mubango wa kanitha macinani mwena uyu uria uruguritio ni kanitha wa Anglican kumathaitira kuria turacemania nao mari mubango-ini wa gwaka githunu kiria megutwa ihoero ta uria mutungatiri Wanjiku aratariria roboti-ini ino ya tabarira ya kung'aria mung'aro tugithara ruriri tondu handu haria ni turona ati ni hatunyiheire muno sifo ngimwira ati matwitikirie twambe kindu temporary haha na witu Kimani wa Matangi ni turahoya muno twinyihitie tuheo na korwo ni hama amagunikite ni marakenera itacukia riri makiuga ni riteithiririe hanene matikang'auke aratakwa ingi ni makwiriire handu haha na ni ona ni nguthitwo ni ngari haha ni njohi karia atungatiri ya kanitha wa ACK ngatho ni rwako haruruka guku kuringana na mutungatiri Nelson Musai uria urugamirire tabarira ino diocese-ini ya Mount Kenya ya muhuro ugwati uyu wa njohi uhutitie muingi uri wothe na njira imwe kana iria ingi tondu tukaiga mundurume ucio tutingimurekereria thire ni agerie arifomu na turamagurira migogoteni andu acio tukamanyitithania 5 mathii maruta wira wa kwendia mai na gukua indo makagurira o mundu mugogoteni wake
turahandite miti 10,000 neragurwo yothe ni andu a Equity na guku Kikuyu turi andu metagwo Odiri Swamp turahandire miti 3,000 Fotera Kameme Kayuka Muigire kaunti-ini ya Kiambu. Ritwa riakwa ni Zakari Kamau wa Njuguna. Na riboti yo ya Zakari Kamau wa Njuguna niyo yatutirihira mohoro maitu ma thaa thita mangi megukinyira ciehanda thaa 7 njitagwo Mwaura wa Wanjiku nikio tano iga twina njorua yakwa thi mohoro-ini nikio mutaratambura njorua yakwa my schoolmate twathomanga thukuru imwe kuria Muthithi riu koguo no agiukire nyumite ni gukora akorire mbica keragwo ino yari ya head girl witu wari guku na pose ugithi kuria ginya notice board ini ri ama head girls na head boys ere mana korwo kuo ri ni gukora ritwa riake kuu no niho ndamenyire tagwo Njeri wamchomezi lazima ungechoma uma woigiririku no shaba ni mohoro kuma Kameme Kayuka Muigi wareherwo ni Isuzu NQR niwe wina deposit ya 230 no wigurire rori njeru chua ya Isuzu NQR na mwambiririe kuruta wira waku nayo ndeto njega makiria ni ati uraheo mweke wa kuruta wira kwa ihinda ria mieri 3 utari urambiriria kuriha uyu ni mubango wa Isuzu gutigirira no wagacirithia wira waku biashara haingoji Sherera dira wa Isuzu hakuhi nawe kana uhure 0800-724-724 wigire rori ya Isuzu NQR umuthi. Isuzu NQR available for immediate delivery. Thank you so much. Reburu inetwo ni Evangelist Lucy wa Ngojiri ni turi hinga na ruo ni njui ni njiguaga guku ni gwa Kameme Kayuka Muigi tugithie na mbere na gucanjamuka ni ngatho we uratuthikiriria wi guku Kenya na kurana Kenya njorua ya kothi tukigana na rugano rwa the one and only Evangelist Lucy wa Ngojiri tugateka muno makiria we uratwirorera ni ndirakuona muno we muthoni wa gituro we uraiga ndikambe kuhonoka ni uria mwana uri ungi ambite kuonio nganga mbute mere mathenge ati that is the about abusive uraigwa tari kwanyu mwari wa Wairimu ndumiri ni nyingi muno areo the maratuonio wendo followers Evangelist Lucy wa Ngojiri turorere mitambo-ini ya Kameme FM official fan page on Facebook na tugataga page ya Evangelist Lucy wa Ngojiri. Pia wewe kama uja follow dugata makosa sana foro bebeno ito reu tutikire haha na reu twirugano ire rwa Evangelist Lucy wa Ngojiri aka Lucy Njeri wa Mburu hau niho turi hau niho harangenia Evangelist yes reu tondu ni no bara muratu korwo kuria ri na ni waigira high school na waigira kwanza ire utakwendaga ri waigira day school ri ni uguthoma gutire muti wa bara uhariririo iguru ria ria metigirite Ngai ugacagira rukorwo ni uthomaga Bible maita maingi ungiambia kuga Isaiah 54:17 ekenyandike Isaiah 54:17 yes. No weapon niguo gethugo kiuga no weapon fashioned against you as shall prosper yes gutire mundu uria wothe andu mangikabanga kiundu ati uria me uteguthie haria Ngai arenda ri we mwene no we ungigirio ndu ucio hingi no Ngai ni akinyanagiria and then mworoto wa Ngai ni Jeremiah 29:11 kiu nikio kinduirie na kiagwetagwo ni my sister Jeremiah 29:11 na my brother ni ajira kiu kiandikirwo Jeremiah no ungithie kwira ithu kuigua Jeremiah wandikirwo na nyumutinde uko mugitwira kiugo kia Jeremiah kiugite inywe mwe Jeremiah mwari aciare mwari kuo hindi yo you know a valid question no kiugo kia Ngai kiugaga atiriri ati kiugo kia Ngai it is living and active uguo ni kuuga atiriri kiugo giothe kia Ngai ugithoma umuthiri ni kio umuthi ti kia hindi yo kia rutire wira hindi yo no kiugo kia Ngai gikoragwo ki living and active ni kuuga ni kiraruta wira umuthi na Jeremiah 29:11 yuga atiriri Ngai akiaria kiugo ni njui mibango iria ndi nayo iguru riaku mibango ya wega no ti ya uru riu Ngai akirio na mibango ya wega iguru riakwa no ria ngathoma my brother wetagwo Kim uria mwecimwa uria urugamaga akiguaga amenya kuraita iganaga ni ararira aranyandikira akanjira no ndirarira ani njui arira niki hindi mwe tukihitania nake ni ahuraga muno no menye ndi mukuru kumukira baba okiria akiuria niki urarira niki mwangutha uraguthwo we mwana Ngai uka
akioya mukongo ikongo. Do you know what ikongo is? Saiso. Tiga saiso gakakaiguru. Ikongo riu live kia mukongo gya kurite na thutha haitu. Na ni kiri meigua. Baba gikuhora iri mikongo iyo iri riu. Riu ona nditwe I think I was in 7. Na ndugu kinya ni ndiratongoria mahana ni head girl. Na ni kanitha Sunday ndongoragia maundu mothe haria. Ugitundio no reke kari baba kuhura aikarire thi ta toria muthamaki wetagwo Niro hindi mwari jitanguhe church history umenya ni thomete church history kidogo muthamaki Niro aikaraga thi kurwo akahingurira ngui iratambura andu iria Kristiano ikimaninaga na ndramaka baba ikarire thi akihe Kimu itu na Kimu ni athikiriirie akiheo ikongo rimwe agutandike na ni akiherere ringi baba akinjira riu uguo mukurwaga ri hurana inde haha ndiroreire mama reke ngwire mami arageria kuga bui ciana akirwehera ithu tikurwa mekurwaga reke marwe maiganie ndanogana ni nogire ni kuhurwo ri baba akanjira modai ino riu ritwa riu agiko no igwaga ndi ya mathikori kare hitira kai baba ari makiria hitira we agiko ni acokiria kigaruruka na akihonoka to what I am today no ndimwiraga kinya hindi ndamwira baba ciaku no ngaria na ndiciandikite ibuku-ini no maundu mamwe ndingiandikaga mundu angitikia baba ikara umenya nyamu ino ina muigua miena akera Kimu ni aranjiguira tha sister yake no aririkana na hindi ni Saturday turarua na rucio no ngakorwo kanitha-ini ngitongoria mahoya you know ni kabange gwe yukugwa ni ngugwa my sister ni gwekiraga gatwira wa irimu witu akiraga kihonoko kia toho haha riu ongia gweta baba wite baba ciganona na ndukanjurie ni ndu irigambaga gugugu mwite ta ithano ucoke umagare ure na my sister ni gwekire hau no tuguka makimwara ngutha na ni ngamugwa ntwagire hinya ni mwanoga hindi no ni ndihangirio ni ndiroira thakame ni ndi ikongo rituma mundu atonde ukahana tari. Do you know what gutonda is? Yes. You don't. Ni jo gutonda ko Bruce yes tutondete ogwo thaga ni moigania riu thiei rucio mukarwa ni tukurwa kuma hindi o ringi tondu ni mure na niguo baba mbiririe gwika kinya my brother marwa aigua no menye ciana ni irwaga. I mean we are 9 in the family twari kenda menya ni muruire kana igwe handu haruirwo ukai amwe ametuagira miti agahacahura kimutike na weke giaku itikurwa mukwendaga agaikara thi agathekaga rugiriguo what is all this and anytime areko go coco wariraga coco akarira akamuria mburu ndiki kiuru nawe konyuaga eriko akamwira cokaga waku Martin Job yori araiga ati muthe ari ka matimo mama metagwo mami akarira mami arira akahurirwo ho ikongo riu rikugwite thiri akoya akagutha mami nario akoya akagutha mami nario. I think that's why today I can do anything for my mother. Anything no ni mami hwida hivi vitali wake ni urikanaga gikwira na wanjiraga kotangi ka fundraising kotangi ne wakameme tukuhothere tugie ndikuhotherwo ni nyitane na muthuri wakwa turute kiria giothe turi twendie kiria twi na kio ni uri arugamire na ciana icio ciake 9 of them na hindi no turahurwo wothe mami no arakira ukaigua kihoya waini Jehova rathime ithe wa wacori ngaiga my sister mahoya megatagatia koiga onyitire ithe wa wacori no muhe hindi baba ndokite ndiathiaga ciba rwa ndokite atathiete tugakena atakaiga ati ata mami my brother kamuria mami neke kiuru nawe kotangi hoya akue na kuwari akue mami akaiga ni thoguo ate mamiga atia ni thoguo ngai tunyitire unyitire ithe wa cori ukimurangire ngai hindi arangirwo na mami ndari arahona kuri aratigiri ahurwo ari thibitari na baba riu ni acokire kuri riu kwina ibarua iria arathie agoka na mwithikiri my brother agatukire ogwo agatwira mami reke ngwire coco akoiga ucio niwe thoguo kama coco tigai uhoro ucio tondu coco itikaraga nja mami agakira agatwira ucio niwe thoguo today ndoraga atumia aria magaga kwira ciana ciao anything good about their husbands. Yes, and their baby daddies madakwira tondu mami witu kinya huritwo gwothe akiraga agatwira uyu niwe thoguo tukama mami magarothi riu turatithia mami kura riu twaneneha kinya ndi secondary ni urathoma ni hau niho ndirakuria ati urona ni nguriganirwo haha gukwira no riu ndingiakwira ha gutundio ndingiakwira ha mami all this time wathie thibitari no kaneka ati agiro arahoera baba magaikara thi ngaigua mera na cocoke tuhoe ithe witu ri iguru hari ithe wa cori ari my brother koiga riu baba athie
rĩngĩ nĩ oka juma hwainĩ ndagĩthiĩ kũgithia show nyina tondũ nyũmba iriganĩtie akĩgeithania na nĩ oka gwitũ cũcũ aigua mũthee nĩ oka na maithikiria agoka kũmũgeithia mami akauga nĩ twagĩkena mũthee nĩ oka na tondũ oka ambia kũnegena na kũrumana arĩ o mũrango na nderiga wiki ĩyo yothe ndararĩ mũciĩ na rĩu mami akauga reke tũgĩcokie ngatho na rĩu nĩ twagũcokeria ngatho Ngai ithe wa Sori oka my sister akauga akamũria ũrahaya nĩkĩ nĩ kũhaya nĩ rũkũhora ndĩ naguo makeranaga na maica ndingĩhinga maitho hinge make mũria nĩ oka my brother akauga mũramuoya wake erwo ndathia akuo gũtũra oirwo mami arĩkia mahoya kero kwĩna gĩa kũrĩa ciĩna gĩa kũrĩa ng'ombe nĩkĩta natuĩrwo mahuti ma rũciũ na nĩ thinacara kana thaa ĩmwe ma rũciũ nĩ ngaroka gũtuĩra rũcinĩ wakire gũtuĩra rĩu ndagĩka ĩyo nĩkĩ wetagĩrĩra nagetha ndagĩka ĩyo akoya rũkũ you know we used to keep go at the corner ndũĩ mũrĩo wa gĩcagi nĩ gũkorwo mahiga matatũ wakĩrumba mũnyonaga gũkũ guo na mũtiũ kĩrĩa gĩtũmaga ngorwo ndĩ crazy with God kĩrĩa gĩtũmaga nyende maũndũ marĩa ndanagerera na Ngai nĩ agiririe ngue nĩgetha ngakorwo muoyo mũthĩ hunjagie njĩrage andũ atĩrĩrĩ you can be this ũmũthĩ no rũciũ rwaku rwĩ moko-inĩ ma Ngai akoerwo rũkũ rĩu muonaga hunjĩtie ngĩrĩraga ndirĩraga nagetha Ngai anjiguĩre tha ndĩraga nĩ kũmenya ũrĩa Ngai angĩka mũndũ mwĩhokete na kũrĩa Ngai angĩruta mũndũ na mũtware tũtirĩ tũrakinya rĩu ha kũhunjia no munya baba rĩu rũkũ rũu no amona akoya rũkũ mami ndagĩka ĩyo akiuga nĩ ngatuĩra rũciũ akagũthwo mũgongo na nĩ ekũrĩkĩtie mahoya my sister koiga korwo ndathiĩ kwa Ngai no ndĩmwĩre acokie macio acokie na gũkũ atige kũmũhe rĩu hĩndĩ ĩyo ningĩ tũkarara gwa cũcũ ithuothe nĩ hĩndĩ oka my sister mathie hanae my sister na Joyce Joyce Muthoni my brother John Wachori my sister ya mukuru ni apacire arohuruka horo ni gutuike guo my sister mathiaga hindi makanyitana kiugo-ini kia ng'ombe na uthutha mwathani ni njui no ugaturuta thina-ini uyu abageta ni acio mararia na kuthutha kaba ni kuhoya tukuhoyaga aya umoda ici no igwe tukigweta ritwa modai hindi ngithoma eulogy ya baba ndathoma ngera baba no ni wetaga modai egwa kwa ndiramuragia no ni wetaga modai hindi yo we ni ndahonoki ndacenji ndu kairitu gakwa twi ndugu ndaririkana ma ngĩiguaga kĩengei akiuga nionaga ta hiũkagĩrwo rĩmwe ngahana ta mami ahũrĩrwo ki mami atue kũria kaũndũ kaigana ũna rĩ atĩ mwana nĩ ekire ona twathimirwo wĩra tondũ rĩu twakinyire handũ twaimĩra thukuru twathiĩ kũhanda twaimĩraga thaa ĩmwe tukonaga neighbors atĩ meka homework thaa ĩmwe thaa igĩrĩ ithuĩ thaa igĩrĩ tũtũ tũramenya tũrĩ gwitũ kũrĩrĩ okay mwĩ mũgũnda tuma mũgũnda tondũ harĩa baba thimĩire mũndũ no nginya ũrute waku no nginya nagio ũrute no menya hĩndĩ ĩyo ndĩrĩona kwaya nĩ ndĩroka gwĩka practice nĩ ũndũ wa rũciũ mami agathiĩ akauga reke ciana ciumĩre twĩ mũgũnda na ndĩrona irima marima marĩa mami atinda akĩenja nĩ tũhande mbembe reke ciana ciumĩre ona nĩ gũtukire reke ciumĩre marĩkia ona nĩ moimĩre mami aria maita merĩ na nĩ gũkũgũtha kanua Ngai. You know how she has survived. That mami ndĩmuonaga arũgamĩte ũguo ndara mũtumio nĩkĩ itangĩmũheni nĩkĩ gĩkũgiria nyingĩre bengi handũ ha mũhothere maithori nĩ moka ngoya mbeca ndĩmũtwarĩte haha AR Nairobi Hospital spend every coin for my man and I was doing the same for my dad when you waking up ukakumurihira nĩ rĩa kerĩ no wanje gũtũrĩrie rĩu tũtirenda gũtheka nĩ tondũ nĩ mũciari tũgũtutania guothe aciari arĩa ciĩ in abusive but he stood firm na no ciendaga ithe umuthi andu marahũrwo nĩ ithe ukoima no kamwĩta rĩtwa rĩngĩ gũtirĩ witũ waimire my brother nowe wabangĩte nĩ kũmũgayania ona nĩ akĩmwĩrĩte kiuga nĩ ngũgayania ngingo na mũtwe my brother erire baba nĩ ngũgayania ngingo na mũtwe na akĩingatwo na agĩthiĩ hana acokirio nĩ cibu no ũcio ũgĩgĩcenjia anyway we went through all that na bara na kĩgĩothe no athuri aingĩ those days mahanaga ũguo but my father confessed akiuga korwo ndahanaga ũguo I wouldn't have produced a preacher. True, yes. Na nini ngiahikire kinya ndidia kweraga de form 1 Eva Maina ndaga kuhikia form 1 no Eva Maina oyo muini twathoma kirathi kimwe Eva Maina arakira ũguo akanjĩra imagine agabĩgwo kwa moko-inĩ makwa ngamwĩra
Eva Maina. That's a new one. Nene twashoka thayo iniwe. Turenda icio. Eva Maina. Haya. Na ndi head girl wake. Tondu naguo secondary ndathire ngituika head girl in form 2. Enda gukuhikia we mono. Ndi mono. Na twi mono nake. Na riu ri guku to ni kurundire mono ri ni uraigwa no uhike. Uraigwa no uhike ni tiga uguo ona hindi ndirageithio ni anake tiga my sister aregaga ngeithio ndirakena muno gwitu gutire thayo. Na ha niguo wendirwo ni kanda iria murathoma nacio uguo na we head girl na we muhonoku. Tanyitere hau tondu. Ngeithia kanda uguo kuri iretu urariria ni uri kwi abusive kwao ni uria matugutokanirio marageithio uguo ona ndarero ndungi akaimira na nguo agathia kahika. Ni ndagikwirite ndoigite ndikahika. Ni tondu yaro miothe mahana baba ndikahika na ndikenda. Ni ntugukinya hau riria mandacemanirie na mundu mio ranjariria pole pole. Harafu ajaragirie pole pole gwa kijira ni anyendete. No riu ri koro wahikirio ni Eva Maina ngire muini. Ona igiorire rio. Riu ningi arahikia ndi hana Eva Maina thiga ya ithere atira ya wewe wako ona twarikia form 4. Turikio kimenya wewe wao. Wewe wako. Muthigi secondary. Ni ura perform. Ni ura perform. I stopped performing. That secondary ri. The Lucy, the head girl, the ucio muhoi na Sunday school leader. Wa primary yothe githie. Frustrations. Ni frustrations. Niki ndoima thukuru ciana ringi gika homework kwao ri. Wi mugunda. Ndi mugunda. Gwatira thini muthuri arohuruka uhoro ni my neighbor. Nijo ni mathikiriirie. Has a daughter. Tuthikagiririo twendete muno nijo thikiririe tagwo Mary wa thira thietagwo nyina Ngugi. Athoma baikara ha PCA. Kaha West na hau uguo we kwao moima thukuru ri athia kuruga sapa koguo kwao thina sara sapa ni hiu na ni saba cinaki to ni matwendete itura riothe ni matwendete ri moka gwitu guturora moka ku uguo marahurwo maigatagwo makahurwo magathi. So you can imagine homework ndiekete. Yes. Ndura revise na ndire na ha ku revise wona riu urenda kugeithio ni a Eva ma Eva kugeithio uguo na kanda icio ciothe mathoma no ukaigua wega kinya no twanita hau ukaigua kiundu kiega tuma ndaiguaga wega ma no mandaigua wega ndageithio tondu wamenye thina uria wi kwanyu tiga uguo kwanja ukainuka kuma thukuru riu ni the performer me form 1 muico githie the fio form 2 believe it form 2 na the head girl na ni ndamenya yari mixed na mwalimu ni ajetaga kinya kanjeta gatongorie ti kurigia kana kuga atia do you know maita matatu I was the last in class. Jesus Christ na to ndatuika last re ni mama mwathari kwa guide koima wakiruba ngai ukuri andutete urigirie no na nikurigia kwa fio na ndugeci ni tharu ndirakwira the records are there. Yes. Kirathi kia 38 I was number 38 maita matatu mathabu nganyita 5%. Githungu kiria performaga good CRI I was ndari karigia na ndarigia nikineni ndongoragia mahoya andu mekwenda ngai wakwa atia matingimwenda mambiriria kunjira ati ni uriko uratuhunjiria uyu kirigia tathia na riu umenye those were the days reke guthekerera na koroni urarera ni umenye those days ara nitake guthikiriria I know dedi I know ne dikani akiri it is evil relevant. Yes riu umenye hindi yo twandikagwo notice board ni max ciothe ciekiragwo notice board ni who am I in this school? Jesus the head girl and a preacher. Who is am I in this school? See you lady fake akire fake video okirikiria makwera moko nduguo ngihoya ri andu makaiguaga hinya wa ngai ukiruruma kou ni tikihinde ndambiriria riu andu aria manduraga magatinda akihoya akirira ask my mother ndambiriria nu ti uguo ndiriga today. Yes umuthi aria manjuragia kahomeme hoyaga njikaga ri aria maiguaga ngirireirie guku titone ni ndihagwo mbeca iria nyingi muno andu ni maiguo ni kumenya uri hagwo maita ta matatu makwa ngonyiterere hawo you know tiguo I am here yes to build a legacy ni tondu wa mathina maria ndanagerera ri ni ndingienda guthaka na wira ndingienda guthaka na haria hothe ndi mundu no wahote kwihanda ni ma wakirumbana ni ndirahoera ri acio ndirahoera ri maturaga na mbemwe igire ithatu anake kwanja mathiria Eva Maina kunywa thigara na ni ndiramandika na kumaingata na no na ni maraikia nywa thigara twina mbemwe igire ithatu riu we muhoi muno ri we nako na ndiakiwe kiugo ko ndoi kiugo muno ningiarugamaga na ngoiga ati no era itho ciakwa itigathekerere ringi ona ngwite ni no ndirugama ringi haleluya tondu ni njui munyumbie muoyo na muthenya wa muico ni no ndirugama riu ndiakiwe uguo aya maragucia thigara we ni urigirie aya ona aria manumana tondu hairitu marumanaga mahanaga mwiritu ngiwitaga wa kirumba no agwite anything no akorore akurume kiundu
ndonire waririo ni mundu social media ine magakuria ko kunyuite ke akanjira kiria kugurite iwe ucokagia uria werwo mundu agwikia kiugo akuruma kamuruma reke numa nage itana bakohonoka niwe uhinyiriirio ni wotha maki as long as Ngai uria hunjagia ni agaruraga na ni ekaga we uri hunjagia na ni we haya riu hona ukiri haha riu ni ndĩrahunjĩria ria ngi ria mbere gitwo ni headbo ni Prince Poito to Mr. Gogi netawo Mr. Kimani then Mr. Gogi ari na ni junior thikirie Mr. Gogi ni anyendete muno ni oi gwitu ria kuhana akinyumiriria akinjira you are performing like this no ni tuwe mathina maria winamo mamushie ndia horo wa family my brothers my sisters ithe ndurenda njarie ciakwa ni mwene kijeni tuwe maria uragerera but you know you are a performer don't give up reke ngikwire ria mbere gutukurigia ri baba twainoka ndagikoragwo etereire maratathi me origetie bara kamuria baba ngirugama ngituika board ngimwira baba ni wamenya ni waratuma ndigie atuma ndigie matogorwo nawe cukuru mama baba okire kuhurira thukuru ni mwana kabange ahurire muciima tondu ndamwira ogwo okire kuga uria ndina kanua koru na ni head gown ni hunjagia wakakwira andu atena ni ndongoragia ri angi agikinya hana kiuga kinya muiretu uyu ni wa mutongoria uko aranjariirie uru gira headmaster you know what Mr. Kimani my dad no waratuma nemone ko perform I can perform but my dad ava kindogu akinjira guko wari ogwo urari okuo rugu akinya ogwo ni kuga atia ni gukira guinuka ku madainoka twahurirwo the same period hede of digirie fio form 2 ona gia thomithio chemistry ndona andu magika tondu kwanza ru hede form 2 ritwambiriria kurara kwa neighbor from 2 igithie mwisho ri ni ndambia kuina ndiraina rwimbo gatongoria gigitongoria you know that story gitongoria zone division gitongoria dewiki kuina rwimbo rwa githongo githie kinya provincial warikia provincial watu kana be mwena igiriri tokaga kuina state house ware hanagwo state KICC reke gikwire muiritu urona ndahituka ndatuika na bemwe na de form 2 mwisho ici nicio cireto CBC kirahia no kiheo wina kio kiheo ndina kio ru tondu haha niwe ndirakenyita kuina ni ngoina na ndiraina rwimbo recheden pua githungu giakwa ndainagona ngihurirwo mahingi hituka mami nigwerire baba na nikurathio Nairobi Jerry ni arahitukire githomo ndamutwariria kaine kana gathome Ngai akimwira mui muhe kindu akagura gukanya mukaria kariagwo ni andu akiwa kwina mitungo kwina ndoma muohere mitungo na ndoma mama ciana iria ingi ciaheirwo mamundu bao makagure sausage mama ndoheirwo mamutungo manengurira madoirwo nikio hunjagia Ngai mukona gatari gwitua ndituaga nikio ngutura Ngai ni uyu nikio itakenyenyeka because no pressure Rosini no ithe ndwe ne hunjagia Rosini gwiraga ndo Rosini atiriri no pressure will change gukire Stacy goko gutire pressure ikatuma jeje my confession gutire rumo fuate mwage ofuatwo ni andu ngiricigana na ni ndirafuatwo ni omwe ndebete ciugo ai wakiruba let me tell you hindi ga give down to pressure hindi maundu ati menwo kana njaririo kana njeke jeje uria njui I know what I know about God tajira tiriri no waherwo mitungo tiga kureha njari witu ni ngurira ndoheirwo mutungo ni kuririkana mami njoheire mutungo na my sister tondu ndwathire cukuru kuina baba tigogwo igatutigathie na no igatutigathie akira mami okorwo ni meguthie mambe marikie kuri makinya ha ni ndandikire horo ucio ibuku-ini ndiwe kana ndui no this is true no yoneka tari karugano ro uguo mwarimu wetagwo Mr. Harrison Ngai arokorathima ari mwarimu witu agithie muci agitumwo ni headmaster akirwo thiwire muthe atiriri Saturday tukomborete bathi ya gutwara Lucy turi ithuothe Nairobi KICC no orathi kuina ni wocindanite thiini wa Nyeri province ndio etagwo Nyeri yothe ti cukuru yothe ni kirathi gitu niwe kiratwara nie baba agithia kiuga ndoiga atiriri ni ni ithe ni ni ndamuciarire athie Nairobi iyo atekite uria ndatiga ndoiga aikare okou mena nyina niguo Apostle Joyce haha mukiaria nake she knows what I'm talking about mwarimu agithia kithaitha baba akimwenda igogo mwarimu agakira headmaster akimwira mutheri no uri omwe rekembe mami agitwira ni Juma kuria guothe mukagairwo ni ngamuteithia thukuru twacemanagia thaa 2 na twayo ni bathi tutwarwo ndarigwo ni kuina thaa thita KICC thukuru yagitweterera yothe tutiturakinya you know what the headmaster said
ithe gwitå ti harä a gwitå ti kå nene na thukuru it's like a kilometer bathi yothe yokire gwitå yoka nä kä mami eka mami tondå nä kwarä nä kå handa waru mami atiri agä twä ra ciana ciakwa må tikarä a nä ndä ramå hoera na nä må gå thiä baba ndagä thire kä barå gä ake thukuru yothe my class yaitä kire infan na no arutwo maä ka maå ndå infan na mwarimå maitä kire må gå nda gwitå ngai wakiruma maå ndå mamwe njaragia magä kå handithia marutirie rũgongo kinya kĩanda harĩa twarĩ tũkĩhanda thaa ĩmwe na nuthu twarĩ arĩku tondũ baba oigire twaga kũhanda mami na ithuĩ ndagakorwo kuo mami agĩka maũndũ mothe agĩtwambatĩria maĩ ũkai mwĩthambe tũgĩthamba I want to tell you the cost of obedience hĩndĩ ĩrĩa wathĩka kinya ona angĩkorwo nĩ kũ-intimidate kana nĩ kũhinyĩrio wathĩke any obedience has reward gũkũ kũhiũhire kaire tũrĩgũkera mũtungo na nĩ wokire kũhandithia kuga ũrĩ mwega igatiga kuga ũrĩ Ngai marĩa mothe ũnjĩkĩire baba ndikariganĩrwo Stacy akũrĩrithirie Stacy akĩruba nĩ nyandĩkĩte ũguo na gaku nĩ ga serious nona Stacy ũrĩa arĩrire ararigwo nĩ ndeto irĩkũ no wa imagine ciana ciothe cia thukuru rĩu othe nĩ mamenya ithe tiguo gũconoka kũu guothe ndĩrakĩnyita nĩkĩo ũrarĩra ndũrarĩra tondũ nĩ thaa ici ũranyita nĩ ũrĩa waconokaga hĩndĩ ĩno nĩ embarrassment hĩndĩ ĩno ndĩũ the head girl the suit na nĩwambire warigia nĩ ndigĩtie no ndarigia gĩthomo rĩ nĩ ngũrigia kũina aca ndakwĩra twahandithio tũkĩingĩra nĩ mũgũka KICC nĩ twoka wa kĩrumba ĩyo bathi tũgĩkora ndĩ mũcerere ndakora ndĩ mũcerere mwarimũ witũ agĩthiĩ akĩmera we had a challenge tumatarĩ na bathi mwarimũ Harrison Ngai nĩonire nĩ ũgĩ ndũgecirie ti kũhenania wahenanirie aingĩrire na thĩinĩ akĩmera Nyeri province we have a representative wa soloist ya rwĩmbo rũrĩa kũinaga na nĩ tũgĩine na thĩna wa ngari na no mũhaka-inĩ ũgĩtĩkĩrio ngĩrwo nĩ ngũina hĩndĩ ririkana ndeire mũtungo aya angĩ othe mararĩa kĩrĩa maheirwo mũgate na kĩgĩothe you know no uririkane mami mũciĩ akĩhoera cũcũ mũciĩ akĩhoera because the prayer of a righteous person availeth much ihoya rĩa mũndũ mũthingu rĩtũmaga manene mekĩke mami arĩ mũciĩ akĩhoera mena cũcũ ũgĩkinya handũ gũkĩambĩrĩria kwanĩrwo everywhere hĩndĩ ĩno reke ngwĩre na ndinagweta iratũ iria ndekĩrĩte ndahetwo nĩ Meri wa Tirathi nĩathikĩrĩirie ndagĩka ĩno iratũ tondũ baba aigire ndakagũrĩra mũndũ kĩratũ gĩthimwo tũigagĩrĩra kũgũrũ thĩ ũgacorwo gĩgatumwo gĩakwa gĩko nĩ kĩratheka mũno ngĩheo kĩratũ ngĩheo thikati njega nĩ Beth Ngai akũrathime mũno ngĩheo iratũ ngĩhana wega na gacuĩrĩrĩ paka gũkĩanĩrĩrwo KICC Lucy andũ aitũ maraigĩrĩrio the na amwe makĩrĩra gĩtira mbere ndũĩ nĩ ũkwambĩte kũrĩma ndikĩhurire hana. No, this is not. No, maũndũ mamwe njaragia kĩra wa ngũnjiri you are exaggerating. What? My brothers are listening. I am a woman of God. Ũkĩambata KCC. Akĩruba I'm anointed. Ndĩmũitĩrĩrie maguta ngamũrwo as a reverend. Ndigĩũka haha gũkũhenia. I know. KICC harĩa. Kahianire rĩu kamuvi kana ija. Lucy Boro ngĩnyitwo guoko nĩ mwarimũ. Thukuru yo kĩambĩrĩria kugĩrĩria makĩingĩra. Nĩ hanji kwagĩra. Ndarũgama harĩa ũguo ngĩthiĩ harĩa mbere ngĩambĩrĩria kuga ona ingĩkorwo nyonagwo ndĩrathiĩ ngĩinaga ngĩrũgama na Gĩkũyũ ta njerekeire gũthira nĩ njũĩ ndĩrĩ o mũrathime Ngai wakwa ndaka ndigagira Ngai ũmũthĩ mwathani umenye hena bara ĩnjetereire hwaĩ-inĩ umenye hena maũndũ manjetereire no Ngai acenjie from to mwisho ngĩrũgama metawĩragwo mũndũ 1 2 ngĩambĩrĩria wretched and poor I once was living imprisoned by Satan, imprisoned by death, but Christ my Savior. Andũ makĩambĩrĩria rwĩmbo rũu na rũtirũragwo ũrĩa ũraina nĩ kũringana na ngurubu yaku na ciugo ũrĩa iratwarana ngĩrĩkia tũkĩrwo tweterere wakĩrumbetĩkia ngwĩre rĩu ũmenya nĩ Kenya yothe ĩcemanĩtie guess no kwanĩrwo gũkĩrĩkia timu ĩgĩthiĩ and the winner is Lucy Boro. tũkĩhura huru
no handithirio waru nĩ ciana tigai kuona moigĩrĩirie kũu kwahanaga mũgomo ũrĩa wa maandamano ma Raila kwahanaga people the excitement kinya mwarimũ witũ akĩrũgama ngĩheo kĩheo ũguo nini ndatoria niki because obedience ria ndimwiraga muthome kiugo wa kirumbe gakona okoma ni raini igere thoma wiigire thiini waku tondu kiugo kiria mundu wiigire thiini wake nikio kimuteithagia wi thina-ini I have had a journey with God nikio nyendete Ngai na ngoro yakwa yothe na meciria makwa ndiukaga Sunday kurira haha ngeni andu kana njiguo ni Ngai I know him nyiterera hau tutire turakinya Sunday thie kahora mami witu nduka begwira my sister no inoke gikombe ru no ndaheo ru inokeria mothe ru kuinuka ru thina ni riri ni twakinya nikiingira thukuru ukinya mucie baba haria na ni gutuku koguo ni gutukire koguo aroria what is happening akirone mathire kure ni mahandire kure bandire kimwe baba ni ndahota akinjira hahota gikombe yake gya kuria kana gya kunyura cai kiu ni gyaku ni gya thukuru Fafa was not happy. No etikia gwire. Saturday after, thukuru ekibanga Thanksgiving ceremony. Aciari no nginya moke. Thukuru yothe kianira that in the nation of Kenya, the winner of this was Lucy Boro. Fafa kiria arugamite wega muno ena tai. Oe kiheo giakwa. Akioya kiheo thukuru yothe akiuga kobu akibuo. Fafa bua kejikia ritho ria ni ukonyona athondekire ni nie ndatuma moige tondu ni nie head girl na ni marokete kuhanda waru na ni marokire kuhanda waru makimubu abuirwo thukuru yothe kiuga ungiamuoni agitheka ona ni ndibiseo ya agitheka mena MP wa area etagwo Mwangi wa Thuo Fafa kireceive kiheo kia mwari uyu koina muno thiini wa Kenya yothe ndatheka hindi yo no ririkane ndi muhonoku my sister nikio njira ngwiraga ni urimu rukorwo we ndwi muhonoku gone tanie ingiamwira hau nduri Fafa ehera na ke my sister njira ona kuhana uguo ni Fafa ndukamwira ngaka mwire ndi Fafa mwire ndagoke reka okay nikio ndige ndikahona my sister honokire the other day turite ureithio honokio ni uriku nyiterera hau nduri ndayo kiheo ni kwathi uguo Fafa reke twarikia kuinuka Fafa utumire njugiririo niki mama barira twahurirwo na mami kai ati ni igiririo mami erokira kuna ndauma cukuru ene bara yothe yoka kuri ni ekwendi kuri mami ene bara yoka evangelist ni ndatoria ni ndaheo watoria riu everywhere undu ucio kinjikira moral ya kuhota kuhoya makiria riu andu ni mambia kuona Ngai wake we muoyo Ngai wake ona arigia ona twamugambirira atiriri nikio gitumaga nemwo ni ku perform kiundu giki gia kuruta guo ningi form 3 ningi angina biambiriria guthie riu form 4 niyo ndaguire gukira uria ma expectaga ukigwa pio ngigwa ndiakigwire pio to ndiakinyitire twina ndagika twende na ndirenda tukabe guka nginya no kiria ndanyitire ni no gie guthie guteithia no it was not what they expected warikia guthoma urenda gutuika ki Fafa nduike mwarimu kuringana na Fafa no ndeka kigeranio ndikwa neiba nyina akangethe Ngai arokurathima tondu tuhurirwo urathii gwika kigeranio kia muico the final exam na ndonoima kwanyu na ni day school na ndonoima kwanyu you know that mami ndari mucie na ndireka KCSE ukigwa pio ukwaga kugwa wiki atia okay ndiakigwire muwe tondu mwarimu ni no head teachers na andu aria ndirahunje ni ma understandaga na hindi no igwa kanitha no ndirahunje na ngahoya Fafa gokaga tukona Fafa okite akiingira kanitha na kuona wera gwa riu guria gwagithire ngiaga ku perform wega ngikia urenda gutuika kimuthe arenda utuike mwarimu riu nani ndendaga uguo ndendaga nduike mwarimu na nyinage muno ndendaga kuinaga na nduike mwarimu no warikia that was no ndarikia no na ndakigwa wathie ku riu ndagwa ri guthie ku na riu hindi o kwi mucie kugwa kigeranio Fafa amenya ni cigana niguo bara ya nenehire tuhurwo ithuothe tondu ndamuconorithia you know I was his pride nyanyendete muno ni endaga regardless yo gwareka arenda ngorwo ni namba imwe tondu ni oe no perform tiguo twigatirwo so that's how mami twagithie Wangigi kwi sister yake koragwo Wangigi niwe kugwa ni ahurwo ni maundu mangi magithiete uguo mami nyorire muci kugwo andikwo ni muthuri kuria my auntie ahikite ri ati kuhika sorry my auntie ikara andikitwo as a house girl also makioya mami akiandikwo kunganagia matumbi ku mami rutaga wira wa matumbi na ni ruto ndikwahitana muno ri nduma ista kinjira nduragwira gohoro wa Fafa ru murume gukihana ta hindi ria yuveragwo murume okue ngikira guo ngira Fafa ndukonuma ringi ndukungutha ringi riu ni ndaria riu ngithuka na ndirio muhonoku ndukungutha ringi akinjira uturaga uhuraga riu ngutha ringi riu ngioya ihiga aya ngutha ringi riu ndakinya muthia ni ndanoga you know ungiona mundu ringi akirira ri that somebody has been so strong no ni akinya handu ni aremwo no ihiga my sister akinjira nduragwira ongioete tene
Runo arioya. Ngerioya. Ngimwando ikiria. Ngeikia. Ngai. Ndaikia higa niguo coco igire mbu. Mami akiuga bwa kinjira weka ate. Riu ndeto ikiyura. Uria muhono kuhunjagiria yangire aikeirie baba wake. Githie kwa muthuri utagwo fo. Agithie kwa hitagwo. Bye we. Ona niguo nawe ndorimo. Munya muno wikio. Wewe gukenera bara. Oya akenagera uru. Oya kindire kuragwo riu. No ta njira atiriri tondu ni ndeka uguo ri. Na ni uguire but what is my future? There's nothing. Because tigo oguo mundu gukiririria kwa mundu njiraga andu atiriri maundu mamwe tukiragiriria ri. Ndukiragiriria ni undu wa andu acio. Ukiragiriria for yourself. When you know who you are in God, nini njui ndi umuthenya wa muthi thiini wa Ngai. I'm a child of God. Ndi murekere ndi muohere ndari. Ngikara kwa muthuri utagwo fo. No ikiga. Niria muhutia. Ndira muhithia. Ndakindengeria na banga. Ngehostwo thiku igiri. O kuri okuo ri my brother magicona makiuga ruci ni ugutinangio ni baba abangite kunjuraga ngitwaro ngirwo thio wangi ngietherwo fe ngithio wangi ndathie wangi kuria mami ari riu mawakora mami witu manaruete hai njira ni aririe ciana ni ciiganire amwe ni mathire mawira baria ngimeki no nganagia matumbi ni madakora mami ma mwĩũmĩrĩriei tanyiterera ihau twambe tutatue tatu Ngai abai tatu ni kuthukire guku twendaga njorua cia gututheke riu tarora kuria tuthire 150 mogaka yes account ikira namba ciaku ithatu cia munyaka nyitithani na kameme niguo ikira kuma ciringi 10 uhurirwo maita na 5,000 uinukie 8,000 ndio na kuria gwa Petans ni ndirenda gukuhe namba cia thimo niguo ndivyo nyina gatoto ni njwe na hathutha aririte ni ndirenda riu twambe ukwendaga uikare 0785 icio ni cia kuria St Bridget 155 550 mutihe Stacy Gashifo Stacy reke marira na gacingo mathaga kakarerire 0785 155 550 na ninge wenda kurikruto kurwa gwa Petans turaiga tuna kuhitaji igera 07 490 ni andu muonaga muona andu mekirite nguo tiganai kumagambirira ta tiganai nao gwiciria ona evangelist ndagithoma kiugo kira kiugaga atiriri ukai nyu mureketie minyamaro ya guria thi kiu ndangithoma maithori ni matigire no waigwa makiuma ni kuririkana ukorete mamu wanyu rucini rwa tene akiungania ni mundu winago wake na mucie wake na ciana ciake na mami tumuragia wagakura niki ni undu wanyu and I realize today ko mami ni athire tungiatigirwo nao gwitu no ngiri kuo kumbe Ngai abanga baba ni wagathie mbere mami atigu there mami riri anyoniria ami anyonire anyita ogwa anyita kunjuria ambire kunjuria thoguo ni mwega rugo mami yani nakwenda gukura yani ni urenda kumenya is still praying for father na nikigira atumia matikana give up kuhoera thuri yao Ngai ni akamagarura in ways ono konduri thiini wa muci ucio but staying in an abusive family ati uragwo ni undu wa gweterera Ngai ndugetikire guikara handu uragwo don't wait mami ambiriirie kuina mami anyita ogwa akira Ngai gukuthe gutirikio ndiraigwe baru ndaru recordire komothai mundu aina ndaririkana kiuga gukuthe gutire handu ha guikara na gutire handu ingihuruka ndimugendi ndorete mucii wa iguru tondu ni kwanjiriirwo gikeno ni mwana woka ukainuka akiuga ndurite kwa Ngai ngwihoka Ngai kairitu gakwa Ngai na mubango mwega riu muiritu wa muthuri uyu mwandikite woka gwika atia we Nairobi gwetha okwe mami uria kurira mucii tondu ndingeikara mucii ihiga ni njikirie ihiga riu gutigithukire muiritu wa muthuri uyu wandikite mami ri akinyenda akora kiro mami no njoere kairitu gakwa gethere wira wa mucii akiuga no ndirakibatara muiritu wa wira wakwa narathie so she got me ugituka muiritu wa wira ngiandikwo buruburu phase 2 ndainaga madahoyaga mutumia ucio akinyenda ngiikara kuongerera kairitu gake ino kurikia the story ndahoyaga rucini mathie uraruta wira wa nyumba I was a house girl mushara wa mbeca cigana $600 ciringi $600 mweri mweri na hindi no ndirokira rucini kenda ngahoya mau mamakaga ni kairitu gaka kamuranga kahoyaga ngahoya gacoka ndatigirwo mwana ngamuhoera ngamuigirira guoko ngoiga kwi Ngai me I knew then that I was a lion andu aria manyonaga moi I was a cat but I knew I was a lion ndiriga muturire wahana gatati kanyau no ni ndamenyaga he kindu Ngai ekirire thiini wakwa ni mahoya ma cucu
nikio njiraga atumia mutikana noge ni kuhoera njiarwa cianyu ngera atumia akuru mutikana noge cucu wangiukira umuthi angore akore ya waves gwa kamemerusi wa ngonjirie uyu ni mwari no witikie kuna the generations of the righteous are blessed. Nyitirira hau evangelist na watu eka house girl urari ho matandatu buruburu ukuma hau ndirenda tuthie riu ta mutumia ni riu reke tu agree evangelist witu riu gutire kurira riu tuiguane no twarekia no ndirenda twadirikani no wajokia kuraihu. I know my sister na riu njorua na ne njoi kuri atumia mararira amwe matinarara kwao maraire kwene manoreirwo tuhiu mahuritwo ni muno amwe ni morire no mahoyagira thuri yao ciana ni ndiraciona ciana hairumanire ciana iriga koguo niguo baba hianaga tuhuraga ta ngoma riu online hahianire kindu kigi ndireciria umuthi the views no mubango wa Ngai gonna be crazy nduthiraga riu tu agree tondu na ndagika 11 riu umuthi ni ngugwatha tondu ni ni ngwitire guku wa mbere gutire kwamba kurira ringi wa kere turathie buga tondu no turithie tukinyirire wakinyire kameme atia na twina ndagika 10. I'm too anointed. Ndio naona ngerera guo maguta magai mari ho. Amen. Ndikuria de house girl mutumia wa Kenyenda. Akenjira ndikuruta wira house girl ringi arenda kundwara college. Ataimaga athikagiririo ria ndireka ndirahoera mwana wake haria hothe Ngai akupositionite guard your integrity guard your character. Yes. Ayetu wira aria mathikiriirie mwana ucio tigeirwo murore ukimenyaga undu uria wothe ureka Galatia 6:7 undu uria gaida nyururagio Ngai nye murehi arihaga undu uria wothe mwega wikaga undu uria muru wothe wikaga ndukanarwe mwana ucio uru tondu Ngai nionaga ndukanamene mutumia ucio kwandikite Ngai nionaga watigwo na mwana muhoyagire ndahoyagire kairitu kau kumbe kinya ndarekondagwo na ndioi ugithi college ngithi makindwara college thika technical wathi guthoma marketing ngithiuka na hindo ndainuka ndingeinuka na ndingikani atia ngisaka kia maundu mothe kurikia college ri tukiuranwo naye manyandikire magithia America na niho ndike kugweta hindi ngi tondu 18 years after mathikagiriria me America ni maiguaga Lucy Ngujiri wa Ngujiri Kameme Ngai invite America guthie kuhunjia kwa Bishop Karanja ngihunjia ndona mutumia urarira haha mbere ngonaga ciruki familia ndenda kuhonoka niguo arikiria ukakenjera do you remember me kemwira you look familiar kenje ni nyina wa Ciro uria ndakwandikite wira nini tiguaga Lucy wa Ngujiri no tutio Lucy wa Ngujiri ni Lucy Boro niwe wareraga Ciro yoyo Ciro kam Ciro ni atuikire ndagitari America. Oh no. Riria undumagira designer perfume ri igiciko cikiuma gwe Ciro na kinya kina Ciro ria ndahoyagira ri ihoya ria mundu muthinguriti uraga Ciro atuikire ndagitari in America nina akinjita akirado uguo mwiritu arahunjia niguo ithu tuthikagiriria guku Lucy wa Ngujiri no tutio ni Lucy Boro she was a prayerful girl she loved my daughter here we are. Riu nona ndambiriria marketing no irathi uguo turi hau ngika ndarikia marketing ri ngio ni muthuri wa itura gitonga gia itura kiambiririe magazine etagwo Farmers Guide akiambia kwira mwiritu wa Mburu ri ekaga marketing akiuga no nyende kumuoya baba agithio riu ndacoka mucii na ndatwarirwo ni my sister baba riu ni arona ni ateire ona ni oranitwo na ciana ciothe gutire weo ni akiambia gutwira kuhorera kam kidogo so in marketing ri ngioka ngereherwo ngio wira wa marketing guku ngioka gwikaraga na my sister uthiru kogu ni ndari auru 2000 ndatuika marketer ndirio marketer hau uguo nga marketaga Nation newspaper ndetie Nation newspaper ngithie na mbere ku niguo Kameme kwambiriria ndaiguaga ni uhikire ni hikire ona ndijagire hau no nginya tucoke tunyitirire hau ndagika imwe when I'm doing the magazine the Farmers Guide ndaikaraga handu hetagwo Kirigiti once confused room single room ndikirigiti tukiendana muno na muiretu na neighbor single confused ni ndiari na boyfriend ni ndiendaga maundu mathe ni ndiendaga gukana hika tondu arume othe mahanaga baba aria manyendaga othe ndathiaga ngarega then I still that loving God ndathiaga kanitha Word of Faith kwa Bishop Muthe kuria Kiambu na riu ri haha kurakinya no igudie na hakiri cia ni ngadie ciragia guo mwire wakwa ndwa ni waregete kunjira kuhika no mwire tu turikana nake ni bari ake agoka kanda njega we ukamiona ngeciria ni boyfriend yake kumbe kanda no marutaga nayo wira ni nie koragwo gikinyira yukaga igaikara magaikara mahingurite murango no we muhonoku na nduraigwa kuhika uramiona ate kanda hada tijoru no ndiraigwa kiondo no turethie kiondo magaikara kanda yakinyire mundu no mwe ni ndeciria ukaga kuyo ni girlfriend ngimuria hindi mwe na kanda no kujira wekada ina no yinjiraga ni kwendaga kaya egukugunyenda na akwende kijira we ni tio hana
muthenya umwe wa muthenya tondu okagoka hwaini agaikara hingurite murango na ni ndirathambia indo twina my best friend etagwo Alice Maina na nijue ni athikiriirie Alice Maina twaikaraga nake na my sister mokago wakwa ndigitongire ndarihwo 2,000 nditongire cia magazine na ka commission ka gatheti 600 I'm telling you dikiumire kuria ru wa 600 ni kuma ku na guka Nairobi gwika still the same time ndarikia marketing ni ndekaga hawking ya kwendia thogithi na mashati no watuika hoka haha gara ndothia ngoya shati hindi ni ru but that one is after rau kuhika Kenyambe ngwira ha kuhika kadeno ri muthenya umwe thambia indo ri arugamire behind me kirugama kejira sasa mzuri damu haragira we ekiretaga kofia gakaharurukite oguo akijira thikagiriria uria winaga Ngai imagine ukina wego wakwa ngimuria tekina rwe gwaku wekao akijira tondu we niwe muiritu uria nduraga njethaga hiki ndatindi akihithana ni muigire na ni aguthikiriirie thoguo dadi niwe muiritu uria nduraga njethaga naruga njega atia niwe nduraga njethaga hiki haya ngimwira cindwe Ngai ti uhiki ni unjowe ngui muno ngutaimite haha cindwe athiere agicoka agithie na akirikania nani ngirwo ni muiritu tuikaraga gake akijira tamaka kadere ayo ayukaga etagwo Ngunjiri na iritwa ringiria etagwo Lameke kimuri tetagwo ati Lameke ati Lameke kairitwa ni riega kijina kade hana ati geta my friend wa Alice tuikaraga nake Alice guess what nona kadere awonaga kwa my friend kani imagine ndiye renda nake Alice akibulioria kena ngoma ni oy we ndenda gohoro wa andu aya ndumwiri anyende ari nie kana oke kuri niyo na igwera ucio ni mucene no akuri ni kena ngoma kiria hana ni garia ngoma ria mbere after guikara ta wiki imwe ri tuhingurite murango tukiria story na Alice tukihuraga nyimbo cia Lecho Jerry toinaga cia Lecho Jerry tukiria story na Alice akajuria kadere ni riakwa ri ngona ndiri oka kinya guku ige ati no ihikie ama ndakwirika ndeo ina ngoma no yo tinjuru kama ya ndamirora dashboard tinjuru kada ni njega kionekana no ni riu no hikio ni mundu ngahurwa ta baba da mami kada ni njuru ngigwa mundu igatiriri na kada yo tinjuru gihuguka niwe from nowhere abatire no kana tutikoragia ceke towe murango-ini ni ithwa thikiriirie gwakwa ingire na kande yo tinjuru gihuguka ngiona niwe ngerigwo Ngai riu ni amenya ni ndimwendete ni gwitua riu ndingitua ni amenya agethi akinjira na riu niki urakirega nguhikie ngimwira ringi Satan cindo Alice akimwa wetiga oguruki uyu ni muhonoki utigi oguruki uyu ni muhonoki no tigane nake akiuga ni muguruki no ni ngumuhoria aya uyu ni ngumuhoria agethie ningi tukiuranwo aikara nige thutha wiki ta ithatu agioka ringi akiuga nenda kunjariria ngithie kumumit ngiaria nake uguo ngona Ngai kandiraria wega ore ina kibase aria kibase kingi kiugararia kibase ataria na kwanyu niko Nyeri tuimete Nyeri no tuikaraga Nyahururu harafu tene twairanaga atiri ngahika Nyeri haya na nio kaguo te Nyeri riu no amenya ni ndenda uri ndora ngacere kwanyu tucere gwitu niki tucere tu gukigia na githomo kia yuthi tugiciria no gucera turacera ogu after some time ri Ngunjiri ni oka tuthie gwitu githomo Ngai twathie githomo gwitu renda guthie kuona yuthi guku tutongoragia tutigitagwo yuthi tugatongoria PCA mami ndari kuo kanitha baba ndari kuo cucu ekwa kijuria ati mwoka ku githomo uyu no etagwo Ngunjiri kwao niku Nyeri oka githomo kamara kaine gya githomirwo oimo Nyeri oka githomo eria etha ikirimu muhe ni ndeto ni ciambiriria ikarangite guo Ngunjiri ngeithia uthio geithia ciari uri mera mari oke tumone ngiria cucu niki waruga mbere oguo Ngunjiri kimwa nuguo niguo ngwendaga tuima kinjira ithi ndiamenya kwanyu I want to marry kijana ni thiete through life na miaka ria ndina riu I want to settle ndenda kuhikania I'm 29 years ngimwira no na miaka yakwa 23 akija doesn't matter that's the best that I can have I want to marry you kwanyu ni kwakejira yeye ngwiciria no ni kwamba gutwara gwitu gacere maundu magiuka ndekane ciathira ngitwaro kwa Ngunjiri ndathie ri baba wakita ndu ukai tuhoe ni ndi ndona gwitu baba agita ndu ukai nyothe Ngai nya turehere mugeni na twerwo ni ndungata ya Ngai riu ni ndungata 23 year old baba wakiruga makihoithia akitwira nywe mukire njitagwo ithe wa Wambugu ni nyenda mwathani kuonokia mutumia wakwa etagwo nyina wa Wambugu ni twendete Ngai ngiona tari iguru
gwitu ni ndi ndona uguo ever agitana tuhoe twiharirie tondu nigutukire na kituri hamwe riu ni tukubangirwo kuria tugukoma tutirathie kiubu kia muthe tutirathie kiubu ndiratwarwo kiubu tondu muthe ni akireire ngukoma guku kwake wabara ngena methamba muthe akihoithia ngiambia ngira Ngai mwathani guku ndiroima Ngai nini ndera ngoro yakwa baba urahoithia baba mahoya uguo ni guku ndingirega guku ndingiuma akihoithia ngigua kai kiundu kia njigirira ngioria ngonjire kai kwanyu kuhoya gwithu ni gututuraga kanya wahonoku othe kwao ni ahonoku Ngai yothe kwanyu gutiri muguruki ta gwitu asa guti baba nyu ndari ahura kanya gwi baba itu ndari ahura mami ni muri moigua kinegena baba itu ndari anegena oko ni anegenaga bedroom what mutorete oguo aragi oguo mwaria riu kwenda mugoka gwitu ri and the rest is history you got married and finally tukiambiriria processions ndirakinyete ngarega ninge kuhika ringi ni ndarakario ni ngunjiri gatagati ara kwenda kunikis na ni ndi muhonoku aenda kunikis oguo na kanitha-ini ni twirirwo do not kiss do not bring your reality kareho hakuhi naki no ngunjiri anjira tukiri ndugu ino kana I only kiss you and I will not go beyond just kissing you sidwe setani yu akiruthia oyo muke oyo fara eno fara ne ogwenda no kani agarurite ufara uciru ni uraona tawe ufara ni ufara twambite gutigithanio hiki no Ngai agigikinyaniria finally nyundu wa mahinda mweri 5 next week 5th Saturday igakorwo my 28th anniversary 28th anniversary ya gwika hiki wakwa na ndungianjuria ni uri wora ni njurite rimwe ni uri wora kuma kihiko-ini ndani utiri mutumia utari wora ona ko ti mirigo oire orite na hakiri we worire na mirigo ndorite na mirigo na bagi yakwa niki kunoga ndanogio niko ndaranjigua ndaramenya kabebe ndira celebrate kameme na ndarani celebrate haya tanyitera unaona okay tanyitera ha kwamba kura gwiciria one na ofara ri ni hari ka urimu kilo cigano ni urimo ndorere hau niho ndateithirio ni cancer utige ku expect family yaku go celebrate tondu ura celebrate on media uri o celebrate gwo guku wiciria wainuka ni go celebrate uhoro ucio niguo wa ngiaga Ngai yake tondu kwendagia ngatheti ri no turiya ndagika igiri cia mwaura kana ni ugoka Thursday we no tukuhe thiku igiri no joke asa story no ndingiurira tutigokobania ndungata ya Ngai makauga part 2 we must do part 2 I can come for part 2 please on Thursday reke aberekere hau nigetha ngikani tutakiriri turanyita riri uria no arikia kuhika kwaga mwana guciara goikara miaka kenda itari tutire don't preempt ona tutire turakinya kameme mwaura ukawarie ta muthuri wa kuria mutumia uyu umite uka ona tutakire turaigua riu atakire arakinya ngunjiri ukuga atia wita muthuri wa aria manyamaririe mwana uyu nginya aniambite kumena andu aya ngwiciria atiriri roho ni aria na nie ni ekunjariirie ni nyuma na njuke na request yo haha ugeire atiriri tuna ndagika 12 no turi ario ria na twi buruburu tukirira no ria turirite ni nyuma na request ya riri kai gutangigia na part 2 agoka nigetha tuigue horo uyu tukandika atiriri njorua ya kothi Evangelist Lucy wa Ngunjiri part 2 deal evangelist na tukambia hau hakura tukambia hau hakura nitwakinya uguo thengio muno ngiumagara kirumba witu Jehova ni wega ni gutuhe opportunity ni twagutia tuteithie maria twanagerera matikana tumeturanwo nawe no maria twanagerera tuteithie tukwende makiria tondu niwe wana turuirira andu ame moko-ini maku na kambuni no moko-ini maku na thikiri bururi wa Kenya thamaka tondu wi Ngai ukiambararia andu aku unyambiririe ugocio gucokerere in Jesus name we pray jitago Evangelist Lucy wa Ngunjiri official page Facebook na official page YouTube na Lucy wa Ngunjiri IG na TikTok Ocio niwe okoretwo atwetagwo ritwo ririku Modai na gwitwo ng'ombe baba agwiciria ko ni hinda riri angirethanwo nake njera-ini citu oragite ciana niterera hau next week God willing na nitwekirira deal na twacokeria Ngai ngatho tutingikubakubania rugano ruu ni rwega muno na ni ruratumiriria ni njua atumia maraiga inona ucio ni atoborire njiraga itha Kamau na makacoka makamwita gugu na ngoro ni undu wa horo cio na ni undu wa kurugia itha Ngai enda Evangelist Lucy wa Ngunjiri njorua ya kothi part 2 next Thursday wow ukamwaura
Kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma kameme kayũ ka mũingĩ. We called off maandamano so that people can keep vigil and also pray. Tuko tu pale kwa sababu ya kuomba na kuwaonyesha solidarity. Maisha yamepanda, yamekuwa magumu, chakula imekuwa ngumu kupata. We condemn police brutality. This country, you are also suffering the way we are suffering. There are so many Kenyans, Mr. Speaker, who are dying to serve this country as ministers. If people want to have joyriders... Uma, weigĩrĩrĩku no shaba. Kamĩtĩ ya kũrũa na ungumania kũregana na arĩa marauga atĩ macira mamwe nĩ maingĩtio ũteti na ekwĩrũa na